ciothe cia thĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mathiiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ rĩrĩa narũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehereria kĩnyũrũri kĩa mũiru epenina kĩmũhe mwana nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mathiiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mathiiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mwathani agocwo. Amen. That's a better one. Tũkũgatha Ngai kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ wa kĩroko kĩega tũhe nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake tũmũtungate. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na kũina rwĩmbo rwa namba 2 tũtongorio nĩ praise. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega ya mbere nĩho Roho Mũtheru aikaraga ahotithagie guoya Ngai tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake mũthenya wa kiuga nĩ mwega nĩnderĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgatheka Ngai tũthitũgane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka kwĩna mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani ũrĩa wagũtũtaraga wega nĩ ũrĩa wagũtũnania nake Ngai tũthitũgane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa athĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ akĩheo muoyo wa tene Ngai tũthitũgane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ Ngai tũigua ciugo cia gũtũtongoria na atĩrĩrĩ rĩu ũmũthĩ niĩ na niĩ nĩ gũthiĩ gwĩtwara na njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ othe a thĩ na inyuĩ inyuothe nĩmũũĩ na ngoro cianyu ona maroho manyu na atĩ mũtirĩ mwaga ũndũ ona ũmwe wa maũndũ mothe mega marĩa Jehova Ngai wanyu aririe ũhoro wamo mamũkoniĩ maũndũ macio mothe
nĩmahingirio o wega na hatirĩ ũndũ ona ũmwe wanaga kũhingio. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa ithe witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũrenda gũkwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtwĩka maũndũ mega, ona gũtũhe kanya ga gũka kĩgongona-inĩ gĩaku gũgũtĩĩa na gũkũinamĩrĩra na gũkwambararia Ngai. Tũtiroya ũndũ ũcio o ũguo Mwathani, nĩ tũĩ nĩ hinya waku Mwathani, nĩ tha ciaku itũkinyĩtie haha, na nĩkĩo tũkwenda kuga nĩ wega. Tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ Ngai, twetia presence ya Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũtongorie na tũmũrĩkĩre, nĩgetha Ngai witũ tuone ũtheri waku. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai, Jehova tume tugĩte nĩ tũkuonete, nawe nĩ ũcamanĩtie na ithuĩ Ngai, na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa na twerekereria thĩinĩ wa njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩgetha tũtongorie na ũtũrĩithie, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Haleluya. Haleluya. Tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kũinĩra Ngai, tondũ nĩ agwĩkĩire magegania wĩ haha. Ngai nĩ tondũ nĩ akũhete hinya, koguo ũmũgoce. Haleluya. Sokerera ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngona ũgacira gũcokera. Mahoro na cira maikio korokoro, wamahingũrĩire mĩrango ya njĩra, mũrangĩri akĩruta rũhĩa yũrage, ngona ũgacira gũcokera. Ngona ũgacira gũcokerera ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngona ũgacira gũcokera. Haleluya. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, wathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai tũgocai, gocai, gocai Mwathani wa theru, na
tondu we niekite wega. Haleluya. Niwe utumite tukorwo twi haha muthenya wa umuthi. Tondu reke ndimwire tiga ni Ngai tungiri andu ahofanirie. Bwana asifiwe. No ni tondu wa hinya wake ni aturehete thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riake. Ni tondu ni turerwo give up the meeting of the habit of meeting together. Koguo ni wega tugoka tukagoca mwathani tukamwira ni agirire ni tondu we Ngai, ni tondu we ni Ngai. Koguo ni tukumwira nima we Ngai, nima we Ngai, nima we Ngai, we Ngai utahotagwo. Bwana asifiwe. Nema we Ngai, nema we Ngai, nema we Ngai, we Ngai utahotagwo. Nema, nema, nema
tahotagwo. Nĩguo tũiga Jehova atĩ nĩ mawe wĩ Ngai na wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakena Ngai nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Jehova, ona gũcokanĩrĩria andũ aku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩwe warĩ na ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa Sunday, na nĩ ũtũkuĩte na wendo waku Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũtũmenyereire ikĩro-inĩ cia mĩthemba yothe Mwathani, kũrĩa guothe tũkoretwo tũgĩthiĩ Ngai ũkoretwo na ithuĩ. Nĩwe ũtũmenyereire tũkiumagara tũgĩthiĩ mawĩra maitũ na tũgĩcoka Jehova. Twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ona rũcinĩ rũrũ gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ we wika tu we nowe Ngai. Kũu igũrũ ona gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ Jehova, nĩwe ũrathamaka na nĩwe ũthamakaga na nĩwe ũgũtũũra ũthamakĩte. Gũtirĩ kwagĩa na gũtikagĩa ona thutha ũyũ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ wa kũhonokania nĩ waku Ngai, ona wa gũkũra ona wa gũtũũria muoyo. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ithuĩ tuĩ muoyo Ngai tũrauga nĩwe Jehova. We nĩwe Ngai wa arĩa marahũkire Mwathani, ona arĩa makomire Jehova Ngai rĩ ũkĩrĩ o Ngai wao. Nĩkĩo tuoka gũgũtĩa Jehova, nĩkĩo tuoka gũkwambararia, nĩkĩo tuoka kuga nĩ wagĩrĩire Ngai. Amũkĩra ngatho citũ ithuĩ twĩtanĩtio na kanitha ũyũ wa Mũkũyũ Jesu, nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya Mũkũyũ Ngai nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Tuoka gũkwambararia Mwathani, tuoka gũgũtĩa Jehova, tuoka kuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tondũ we wika nowe Ngai Mwathani. Nĩ twacokia ngatho Jehova nĩ tondũ wa wega waku kũrĩ ithuĩ, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Tũtikinyĩirie mahinda maya Ngai nĩ tondũ nĩ twagĩrĩire, ona tũtirĩ ũndũ mwega twarũgamia mbere yaku tuge nĩguo watũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ twarũgamia tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twarutĩirwo mũtharaba-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa gũtwenda rĩrĩa tũtangĩendekire, ona rĩrĩa twanyarirĩtwo nĩ mehia, rĩrĩa twatetwo kũndũ kũraihu nĩ tondũ wa mehia maitũ. Jesu ũgĩũka ũgĩtũkwĩra maũndũ marĩa mothe twacirithagĩrio, ũkĩmamba mũtharaba-inĩ ũkiuga ithuĩ nĩ tuohorwo na tũtigatuĩrwo rĩngĩ cira atĩ tũrĩ ehia Mwathani. Na ithuĩ nĩ twagũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ nĩ twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ nĩ twauga nĩ wagĩrĩire ngoro-inĩ citũ Mwathani. Amũkĩra ngoro ya mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, ona arĩa tũgwatanagĩra nao matanoka mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Angĩ Mwathani matiraigua wega
wega nĩ twamaririkana Jesu. Angĩ me mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, ngoro ciao ikainama. No mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega, o ta ũrĩa Daudi augire, ngoro yakwa tiga kũinama, ngoro citũ itikoinama rĩngĩ Jesu, nĩ tondũ nĩ tũkũmenyete, nĩ tũmenyete wĩra mũnene ũtũrutĩire. No rauga ithuĩ tũtikamake tondũ tũtirĩ ithuika, ithuĩ tumĩte njamba ĩ hinya thutha Jehova, ithuĩ tũtigaconoka, ithuĩ tũtikahatĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru, nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe thayũ witũ, ona ningĩ nĩwe gĩkeno gitũ. Kiugo gĩaku gĩkoiga nĩwe rũirigo rũraihu, kũrĩa arĩa athingu moragĩra makahonoka kuma maũru. Nĩ tũrahonokio nĩwe kuma maũru marĩa mothe matũthiũrũrũkĩirie, na ngoro citũ itingĩgĩa na guoya rĩngĩ. Nĩ kũmenya Jehova Ngai nĩwe ũtũrũagĩrĩra mbara, nĩwe wonagia moko maitũ kũrũa mbara mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, ona gũtũhonokia kĩrĩ kĩama Jehova, gũtũgĩra kũu mũtondo-inĩ wa mehia Ngai, ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũkaheana rũtha, ũkauga ithuĩ twĩtagwo ciana ciaku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩahotire kũhonokia mũndũ o tiga mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twakena nĩ mawĩko maku Ngai, macio weka wiki ng'ima Jehova, ona macio wĩkĩte mweri wothe ũrathiĩ gũthira wa Februari Mwathani. Gũtĩĩka guothe nĩ gwaku Ngai, ona kũgocwo guothe nĩ gwaku Ngai, naguo riri wothe ũgũcokerere Jehova, nĩ tondũ ndũgayanaga riri na Ngai ĩngĩ. Nĩ twacokia ngatho Mwathani tondũ nĩ twakinyithia magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũramenya nĩ tũkũhĩtĩirio na njĩra ciothe, meciria maitũ nĩ makũraihĩrĩirie, ona ngoro citũ igakũraihĩrĩria, ona rĩngĩ na magũrũ maitũ tũgathiĩ kũndũ ũtangĩkena, ona tũkehutĩrĩria na moko maitũ Jehova. Tũthambie na thakame ya gatũrũme Jesu Kristo, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke rĩngĩ Mwathani. Ũtherie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũtwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ndungata ici nĩ ciakwĩra mabataro macio Ngai, nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ angĩ nĩ tũkire ngoro citũ iritũhĩirwo, angĩ nĩ tondũ nĩ tũrwarĩirwo Mwathani, angĩ nĩ makuĩrĩirwo Jehova, angĩ no hĩndĩ maramona andũ ao Ngai arĩa merĩgĩte kũmatiga Mwathani. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kiugo gĩaku kiuga nĩwe wĩinamĩraga ngoro iria cinamĩte. Ngoro yothe inamĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamwambarario thĩinĩ waku Ngai, nĩgetha ũtũinamũre ngoro citũ Baba. Arĩa marwarĩtio mahonie Mwathani, arĩa mena andũ marwarĩtio mahonerie Jehova, arĩa Mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ matiganĩte, mawĩra methe mũno ithe witũ wa matu-inĩ, ona mĩciĩ ĩgakorwo ĩna mathĩna Jehova, ona ciana citũ rĩngĩ igakorwo ikũndũ tũtangĩenda makorwo Ngai. Angĩ makorĩra mawaganu-inĩ matiganĩte, angĩ makorĩra ndawa-inĩ na njohi-inĩ Jehova. No nĩ twatambũrũkia moko maitũ na kũrĩ we Ngai, tũgĩkũrĩrĩra tondũ we nĩwe kĩgongona kĩ muoyo. O we nowe ũhotaga kũhonokia Jehova, ona kĩrĩa kĩũrĩte nowe ũcokaga Ngai wa matu-inĩ gũcokanĩrĩria. Jehova nĩ twakũhoya twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũcokanĩrĩrie mĩtũrĩre itũ Ngai, tũcokanĩrĩrie mĩciĩ ĩno wambĩrĩirie Jehova, tũcokanĩrĩrie na ciana citũ ici watũheire Ngai, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Tũkenda kũririkana arĩa me mathukuru mũthenya wa ũmũthĩ, tũkenda kũririkana ona arĩa twĩnao mĩciĩ Jehova Ngai, arĩa marĩkĩtie mathukuru Ngai wa matu-inĩ, na tũkaririkana Jehova nĩ kũrĩ na ciana iria kire igeranio Ngai, na no metereire kũ join form 1 tondũ matirĩ marona mbeca. Ngai wa kĩrĩkanĩro Jehova we ũheanaga, tondũ ugaga betha na thahabu nĩ ciaku Mwathani. Nĩ twagwĩta mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ wa mũciari ũcio arona mwana wake mũciĩ Ngai, tondũ ndarĩ arahota kũmũtwara high school Jehova, ona ũngĩ ndarĩ arahota kũmũingĩria grade 7 Jehova. No nĩ twagwĩta Ngai, nĩ tondũ gwaku gũtirĩ kĩndũ gwaku gũtarĩ. Ũratwĩra twahoya twĩtĩkĩtie Jehova, kĩrĩa gĩothe tũrenda nĩ ũgũtũhe Mwathani. Tũrenda gwĩtĩkia ngoro citũ ikũinama rĩngĩ, tũrenda gwĩtĩkia mĩciĩ itũ ndĩkũinama rĩngĩ Jehova, ona ciana citũ iria ciũrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte Ngai, nĩ ũgũtuoera no tũtharĩre Jehova tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. No rĩu tũraturirie maru tũrakũrĩrĩra Ngai, tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa mbura Jesu, nĩ tondũ wa ũrĩa riũa rĩarĩte Mwathani. No nĩ tũgũgũcokeria ngatho Jehova, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku Mwathani, ona riũa no rĩaku Ngai wa kĩrĩkanĩro. No nĩ ũkũigua tha Jehova, tondũ ũteithio witũ umaga na kũrĩ we. Ona mbura Jesu we nowe ũngĩturĩria Mwathani. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho Baba, nĩ kũmenya atĩ we nowe ũĩ harĩa ũhutagia mbura ĩkoira Ngai,
na rĩu mbura ihinda rĩaku rĩakinya Ngai no ũgũturĩria. Ũguo nĩguo tũrenda gwĩtĩkia mũthamaki wa thamaki. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki mwega. Nĩ kũmenya ithe witũ wa matu-inĩ Ngai ũtũrehire gũkũ wĩna gĩtũmi igũrũ ritũ na igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Jehova. Nĩ tondũ wa gũtwenda mũno Ngai, watũrehe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ twacokia ngatho Jehova Baba. Nĩ kũmenya ithe witũ wa matu-inĩ twerirwo mũthenya wa Sunday tũtige gũtũra tũnyuaga iria tũkũrakũre. Rĩu Mwathani nĩ ũtũkũrĩtie Jehova na ũgatũkinya hau tũkinyĩte Mwathani, na tũkagĩa na hinya thĩinĩ waku, na tũkagĩa na ũcamba thĩinĩ waku Ngai. Ona rĩu no tuoka kwĩrwo Jehova nĩ twambararia kanitha wa Kristo thainĩ ciaku. Nĩ kũmenya ithe witũ wa matu-inĩ kanitha wothe wa thĩ yothe nĩ Kristo ũregũrĩire na ũratuĩka mũtwe wa kanitha Jesu. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ tũkwenda ũtungatĩre ngoro citũ nĩgetha igĩe na hinya Mwathani. Ũrutĩre ngoro citũ wĩra Jesu nĩgetha ituĩke tĩri mũnoru harĩa kiugo gĩaku gĩkũgwa na kĩgĩe na maciaro. Mwathani ithuĩ tũkwenda kũhana oro ta rĩũmba rĩrĩa rĩrutagĩrwo wĩra nĩ mũmbi wa nyũngũ, na thĩinĩ wa rĩũmba rĩu akomba kĩrĩa kwenda. Mwathani nĩ tondũ wa ngoro citũ Baba twakũhoya ũmbe thĩinĩ witũ kĩrĩa ũkwenda, o kĩrĩa kĩngĩ gũkenia Jehova, o kĩrĩa kĩngĩ kũgocithia Mũrungu mwega. Nĩ twacokia ngatho nĩ kũmenya Jesu atĩ we ũregũrĩire kanitha ũyũ na thakame yaku, na ithuĩ Jesu nĩ twahoya gũkuma thutha. Nĩ twahoya ũhotithie ngoro citũ kũmena mehia ona kũmena mawaganu ma mĩthemba yothe nĩgetha ndũgatũte Jesu. Twahoya gũtũra twĩ ciana ciaku o ta ũrĩa Loti akwĩyamũrĩire, nĩguo twakwĩyamũrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũkũyũ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jesu. Nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata wa kanitha ũyũ Mwathani. Twenda kũririkana Ebenezer Parish Mwathani, ona mũtungatĩri witũ Gĩtonga, ona elders aitũ othe Mwathani, ona ikundi ciothe Jehova, ona atongoria ikundi Mwathani Ngai, ona kanitha wa church school Jesu wa matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki tondũ ithuĩ nĩ ũgũtũtwara kũraihu Jehova. Ithuĩ tũtirĩ agũcoka na thutha Mwathani. Wĩra mwega ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ we nowe ũgoka kũrĩkia Jehova, tondũ nĩwe ũratwĩrire Ngai atĩ rĩrĩa wetire Isiraeli Mwathani no ũkĩmaruta bũrũri wa Misiri, hĩndĩ ĩrĩa Joshua akuhĩrĩirie gũkua amerire gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe Ngai aamwĩrĩire nĩ ekũmwĩkĩra atamwĩkĩire. Ona ithuĩ maũndũ marĩa mothe watwĩrĩire nĩ ũgũtwĩkĩra, ona marĩa ũtatwĩrĩire Jehova ũtatwĩkĩire Ngai nĩ twetereire nĩ ũgũtũhingĩria. Nĩ twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ tondũ ũrĩa ũkũrũgama haha Jehova nĩgetha tũhe kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũharĩrĩirie o kuma rĩrĩa ithe witũ wa matu-inĩ wombire thĩ Jehova. No wamenyaga mũthenya wa ũmũthĩ tũkarũgama haha ũtwĩre atĩa Ngai, tuoka kwĩrwo nĩwe Jehova Ngai. Rĩu twamwĩtĩria hinya mwerũ Jesu wa kũrũgama mbere itũ Mwathani nĩgetha we ũmwarĩrie Ngai na ithuĩ ũtwarĩrie kũgera kanua gake Ngai. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa ngoro ici ciothe, nĩ tondũ tũkũrĩithio nĩwe, tũtungatĩre Mwathani na ũtũrathime. Rĩu Mwathani Jehova tweneana moko-inĩ maku tukienda gutawarwo ni we Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ Roho Mũtheru nĩ tondũ thĩinĩ witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, marĩa mothe mangĩtũma Jehova meciria maitũ mage gũkirĩrĩria nĩ twaregana namo Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarathima rĩtwa rĩaku, twahoya twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ ũgũtũhingĩria, atĩ na gũtirĩ ihoya o na rĩmwe Ngai twahoya twĩtĩkĩtie ithe witũ wa matu-inĩ rĩkũ backfire, nĩ tondũ nĩ twamacinaciria thakame ya Jesu Kristo. Twĩtĩkĩtie Ngai wa matu-inĩ we nĩwe Ngai, na we nĩwe wambagĩrĩria na nĩwe ũkũrĩkĩrĩria, na nĩwe wĩna mĩtũrĩre itũ moko-inĩ maku. Nĩ twacokia ngatho tondũ tũtikerira gwĩtanio nawe Mwathani, gwĩtanio na kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai wa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra riri wothe na gũtĩĩka guothe ciothe nĩ ciaku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu twahoya twĩtĩkĩtie na nĩ twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthia citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, nĩguo atũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu.
ma appreciate wega. Thank you praise team. Ngai amũrathime. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na nĩ ngũria Bethel district moke. Bethel marĩkia tũrũmĩrĩrwo nĩ family ya Wilson Waithaka arabu kwaya. Bethel district please. Ukai tũgoce Ngai. Irĩkanĩro aamwĩrĩire mangorano nĩkwandĩkane hoke arĩa magũthũire na arĩa magũcambithagia onene irio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa
Praise God. Praise God again. Ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia Wilson wa Ithaka. Nĩ niĩ Njeri na andũ na nduta. Ndĩrambĩrĩria ũrĩa makũrĩte, ũrĩa wa mũico nĩ ekũmenyekana ũmũthĩ. Nduta he arũmĩrĩirwo nĩ Gĩtaũ. Gĩtaũ nĩ my brother, nĩ njũĩ no mwende akĩmũgeithie, no reke njĩre andũ ndagĩka ĩmwe. Na nĩ harĩ Njoroge, Sami na wa mũico ndikũmũgweta nũ, no nĩ arakĩoneka nĩ ũrĩkũ. Na tondũ mugaga nĩwe mũkũrũ, githĩ tiguo? Okay, na nĩ tũkĩrĩ na my sister kuma mũciĩ ũyũ ũngĩ Mbariaga Tũgithũ. Ekei tũine na Wambũi witũ nĩ mũmũĩ na Wanjirũ witũ nĩ mũmũĩ, matirĩ hakuhĩ no nĩ tũkĩmarepresentĩte. Nĩ wega ũguo? Okay, Gĩtaũ nĩ egũkĩmũgeithia mena nduta, nĩo matakoragwo gũkũ. Sorry. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ inyuĩ, ona ndingĩhota kuga gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, no ũrĩa mũtũsapotete, no ũrĩa ingiuga nĩ Mwathani wa igũrũ amũrathimage hĩndĩ ciothe, amũmenyagĩrĩre na wendo ũcio mwĩnaguo ũthio na mbere. Ngũthomaga moto ĩrĩa ĩ harĩa, ndathoma kuma igũrũ kinya thĩ, na ndona maũndũ macio nĩmo mũigĩte, no kona mũtirĩ mwamona hau, no macio nĩmo mũigĩte. Ndathoma na ndaiga ũũ nĩguo matariĩ kanitha wa Mũkũyũ. Thengiũ mũno, na ndĩmũririkanie rĩrĩa ndokĩte 2019. Thengiũ atungatĩri. Baba aikũrũkire na gakari haha ciana ciahoerwo, akĩũria atĩrĩrĩ, mũhoyagĩra ciana ya andũ akũrũ? Koguo ndamũthaitha, with all due respect, mũhoyagĩra andũ akũrũ. Thengiũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Gĩtaũ wa Waithaka, na ndiũ ũrĩa ingiuga ũguo my sister oiga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno ona gũtũnyitĩrĩra, ona kũhe mũthe support mĩaka ĩyo yothe mũmũhete na mũkarutithania wĩra nake. Niĩ ngoragwo kũndũ kũngĩ na ngoragwo ngĩserve ta elder kanitha wa Bishop Gigi Gĩtahi, na nĩ njũĩ nĩ anjĩte kũrĩa guothe ngathiĩ ngeithanie nĩ mwamũkĩra ngeithi ciao. Amen. Na nĩ thengiũ mũno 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 rĩngĩ. Ndikwenda gũikara haha mũno, ke ngeithanie ũguo hanini tondũ ndahota kwanjĩrĩria kũhunjia na tũikare haha. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia, tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Nĩoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Na nĩngakena taira kuona Jesũ, na ndaigua coro wa uguo, na ndamenya kũna thutha baki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna thutha baki witũ nĩ wakinya. Ti-itherũ nĩndĩrirĩirie muoyo ona harĩa itarĩ hinya, no Mwathani Jesũ angwete guoko Saitani ndehota, no Mwathani Jesũ angwete guoko Saitani ndehota. Na niĩ ngakena taira kuona Jesũ, na ndaigua coro wa uguo, na ndamenya kũna thutha baki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna thutha baki witũ nĩ wakinya. Ngakena na ndĩmũgoce Jesũ, ndamenya atĩ ndĩ muoyo-inĩ, na Saitani ndakanyona rĩu, na ndamenya atĩ Saitani ndakanyona rĩngĩ. Na nĩngakena ta ihinda muona Jesũ, na ndaigua coro wa uguo, na ndamenya kũna thutha baki witũ nĩ wakinya.
mwaki witũ nĩ wakinya maitho makwa nĩ makerorera ũthiũ wa mwathani Jesũ na guoko gwakwa nĩ gũka ngeja Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũka ngeja Jesũ muoyo wakwa na ndĩngakena tai ndamuona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũnatuĩka mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũnatuĩka ndani ndakanyona rĩngĩ ngahuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirio nĩ thayũ mũingĩ ng'ande matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩngakena tai ndamuona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũnatuĩka mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũnatuĩka mwaki witũ nĩ wakinya thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na ndĩngakena tai ndamuona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũnatuĩka mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũnatuĩka mwaki witũ nĩ wakinya. nĩ thengio mũno nĩ twĩyũmĩrĩirie na toguo my sister uga nĩ ũndũ wa mahoya manyu na ithuothe haha no muone mũrĩ na ũira atĩ nĩ twĩyũmĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũguo ti handũ hahũthũ na nĩ ndariganĩrwo kuga twĩna ciana citũ Joe na Shiko na Wili twĩna Wili ũrĩa makoragwo na my brother kĩrĩa America. Wili, maybe you just stand. Wili Waithaka Gĩtaũ, the original. Wili Waithaka Gĩtaũ, that is the original. Thanks so much. And then we also have Beth Wajogu seated next to him, and we have another Wilson Willie. Oh, there are two Willies there. Rĩtwa rĩa baba rĩrĩ oho, na no gũkiuga ũndũ ũngĩ atĩ nĩ akuĩte, nĩ atũraga ugaga ndangĩkua, na nĩma nĩ akuĩte, ndakuĩte ũcio hau yacio marĩ hau na kũrĩ angĩ matarĩ ho. Thengiũ Mwathani agocwo. Niĩ pastor, you know, it only happened on Friday, and the family would like just to say we appreciate everything. The chairman, I worship in Macedonia PCA Church. No nĩ njokaga gũkũ twice a month. My sisters. On behalf ya family ya Waithaka, twenda gũcokia ngatho nĩ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire na nĩ tũigua tũtingĩũka moko matheri, na niĩ ngiuga mwamũkĩre kĩrĩa twĩ nakĩo na Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ ũguo. It's not just the Waithaka family, o mũndũ o wothe. Ũndũ ũmwe ingiuga mũthee nĩ atũrutire, never ever ndũkana tharau mũndũ o naũ, either mũndũ wĩna mbia kana mũndũ ũtarĩ, tondũ ithuothe mbere ya Ngai twĩ kĩndũ kĩu kĩmwe. Ici mbeca nĩ cia gũkũ thĩ, no mũico wa ũhoro nĩ muoyo wa tene na tene. Hau nĩho tũrũagĩra. Ndũkanatharau mũndũ na ndũkanoime mũndũ gĩkombe kĩa maĩ kana ona irio cia kũrĩa.
ona angĩkorwo ahuana atĩa mũndũ ũcio nĩ wa Ngai no tangĩmuonia gĩkeno kĩu rĩ ekũmenyera Jesu kũ na nĩndĩmwĩrie mũtikareke njarie mũno nĩ ngũhunjia koguo Ngai amũrathime na ũmenye thengio. Yes. Ithuĩ na ithuĩ handũ-inĩ ha kanitha nĩ tũkwenda kwamũkĩra kĩheo gĩkĩ na ngatho nyingĩ. Nĩ tũĩ mũthe ararĩ mũtana mũno na rĩrĩa arokaga gũkũ nĩ arokaga na ũtana wake na agatanahĩra Ngai. Koguo na inyuĩ makinya macio mwatuonia Ngai amwĩke wega na athiĩ na mbere agĩtuĩkaga Ngai wanyu mahinda marĩ mothe na athiĩ akĩaramagia mĩhaka yanyu. God bless you na mũgĩe na thayũ na Ngai nĩ agũthiĩ amũnyitĩrĩire. God bless you. Thank you. Mwathani agocwo. Rekei tu appreciate group icio wetu wega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ elder wa dini. Watoto wote wakuje, watoto wote
watoto wote wakuje. Alikufa kwa watoto wote ulimwenguni, weusi na weupe wote ni wa thamani. Alikufa kwa ajili ya wote, Yesu ndiye Twana tuothe, ndiatwendete na ngoro, Twana twakundũ guothe no tũrĩmwe Jesũ. Jesũ nĩenda twana tuothe kũrĩ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakikuja tunataka kuomba pamoja. Na rĩu auga twana twerũ na tũirũ nĩ twagarũrire, nĩ ũrĩa arangũnjira athiĩ gĩcenjagia tugaga twana twa kũndũ guothe nĩ twendwo nĩ Jesũ. Andũ harĩa andũ maumire makiuma rĩu twaigua ũhoro wa black and white and yellow, kĩndũ gĩtagwo discrimination. Twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe he Jesũ. Jesũ nĩenda twana tuothe kũrĩ thĩ. Tunataka kuomba na watoto ndio sasa tena tuende kwa Sunday school na tuweze kufundishwa na walimu wetu, na kwa sababu tumezoea kuwapatia muda wa kuimba na naona time imeenda sana. Wale walikuwa na song ni kina nani? Haya, wale walikuwa na song na memory verse, tukienda class hao ndio tutapatia nafasi ya kwanza. Haya, mwambie teacher uko na song, uko na memory verse, alafu tutakupatia nafasi ndio sasa uweze kumsifu Mungu. Aciari nĩ ngũria tũrũgame tũmbũrĩre twĩtĩkĩtie na nĩguo tũhoe hamwe na ciana. Apostles Creed na tũngĩkĩrĩrwo tũkuga na Gĩkũyũ. Haya, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũ oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩ tũkũria aciari magĩikara thĩ youth, nĩ tũkũhoya hamwe na inyuĩ, ona inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtigwo mũrũngiĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩu youth, wakati youth wanaitwa, ndũgetĩkĩre gũikaraga thĩ. Ta rĩu harĩ ihinda rĩu ũrĩkinya ningĩ ũragie kana no wĩtwo mwĩthĩ kũrĩ ũguo rĩ. So this is your time and it's good to be proud and be happy at the time and the season that the Lord has placed you in. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria ũkinyĩirie o ũmwe witũ, ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo, ũgatũrathima na irathimo nyingĩ, na makĩria moguo Mwathani ũgatũrathima na ciana ici irũgamĩte mbere-inĩ yaku Ngai. Tũkaenda gũkũgoca mũno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana ici, o kũrĩa Mwathani ũrathimanĩte nacio o mĩciĩ ngũrani o ĩrĩa ciumĩte. Tukamenya ciana ici nĩ kĩrathimo gĩaku na ciũkĩte mũtũrĩre wa gũkũ thĩ Mwathani wĩna gĩtũmi kĩiganu. Tũgetĩkia kũna twĩ mbere-inĩ yaku Jehova atĩ ciana ici Mwathani tũrahoya nacio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ igakinyanĩra na nĩ cia kĩĩranĩro tondũ we nĩwe ũciheanĩte. Mĩtũrĩre yao twĩhokeire moko-inĩ maku, onokorwo Mwathani nĩ ũtũhete wĩra wa kũmarera ta aciari Jehova, tũtingĩhota tũtarĩ hamwe nawe. We nowe ũngĩgatũma makinyanĩre, na Mwathani tũkũhoya na ithuĩ ta aciari ũtũhe hinya na wĩhokeku mũiganu, na nĩguo tũikare tũrĩ ahokeku kũringana na gwĩtwo gwitũ, na nĩguo ciana ici cikũre cikĩmenyaga Jesũ na ikeruta na ithuĩ, na nĩguo igakinyanĩra cikauga atĩ nĩ cionire andũ mehokekete thĩinĩ wa aciari ao. Tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa youth acio marũgamĩte othe Mwathani me mbere-inĩ yaku Ngai, na nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Wĩna kĩrathimo o kĩa ũmwe wao Jehova,
na twagocokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo ciaku iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha. Na andũ aya ethĩ Mwathani tũkamaneana moko-inĩ maku kũmenya kũna atĩ ona ihinda rĩrĩ maratũũra o mwaka-inĩ ũyũ na this time that Jehova nĩ ũgũthiĩ ũkĩmatongoragia o kũrĩa guothe marĩthiaga. Mwathani ũkĩmahingũragĩra njĩra, ũkĩmaninagĩra maũndũ marĩa mangĩmahĩngĩca, na ũkĩmarathimaga na kĩrathimo gĩaku Ngai mwega. Twamahoera mabataro mao mothe makinyĩrie Jehova at whatever stage, at whatever need that they have. We know that you are faithful, Lord, to fulfill it. Nacio ciana ici Mwathani onacio twahoya kĩrathimo gĩaku igĩthiĩ Sunday school, reke Mwathani marathimwo nĩwe na ũkorwo wĩ hamwe nao. Ona Mwathani arutani arĩa mamarutaga Jehova omaikũrũkagĩria roho waku mũtheru, na nĩguo Mwathani mathiĩ magĩkaga wega. Ona Mwathani makĩkaga wega o ũguo Mwathani ũmathĩte wa kũrera ciana ici. Twagũcokeria ngatho, ona twagũtĩĩa mũno na twakwĩnyihĩria, twamenya wĩ mwĩhokeku na nĩgũkorwo hamwe na ithuĩ kumanagia na rĩu ona nginyagia tene na tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ona mwonokia witũ. Amen. Haya watoto, sasa tuende class. Na rĩu ciana igĩthiĩ kĩrathi tondũ nĩguo ngĩtĩka advantage ya commotion ĩyo njarĩria ciari, ndĩkiuge atĩ twĩna wĩra mũnene wa kũrera ciana na nĩguo ciende Kristo through ithuĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrehe mwana kanitha-inĩ na kũmũgucĩria kanitha mũno ta mũciari. I keep saying this and I repeat that most of us are Christians because it was bequeathed to us by our parents. Some of us may not have had that advantage, but most of us nĩguo twakĩrerirwo. Kĩũria kĩnene njũragia nĩ atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wanengereirio nĩ mũciari waku Kristiano rĩ, woka nenganĩrĩria kĩ? What are you going to bequeath to these children? It is very sad. Agĩkorwo gacinga no kahorere moko-inĩ maku. Rĩrĩa tũrathikaga mũthee Wilson, harĩ ciugo ciratinda igĩcokerwo mũno atĩ David served God in his generation na akĩhurũka. Na ũhoro ũcio nĩ ũraringithanagio na mũthee, he has served God in a generation. Na ithuĩ tũroragia atĩrĩrĩ, it will be very sad that in the next generation gũtigakorwo ũndũ wa kũgoca Mwathani. Tondũ nĩgekire atĩa? Nĩkahoreire moko-inĩ maitũ. Mwathani arogũteithia na ndeithie such that ciana ici ciatuona ikerirĩria Kristo. Na rĩu rĩ, onokorwo no ngũkĩria time athuri tondũ noho ndagĩũkĩra, there is no one that will impact Christianity so much to your sons than the fathers. Ekatuka ũndũ andũ aya mone ũyũ mũkristiano. Do something so that these boys that you have will see Christ in Christ, the Christ of their father. Oka ũndũ na ndũgeke maũndũ maingĩ, ekatuka ũndũ ga kũgucĩrĩria mũrũguo kana mwarĩguo gwĩ Kristo. And there's no big preaching than that. Kau Mwathani agũteithia aragũteithia gũgakinya na tũkinyia cio tũkuhĩrĩirie mũno, na yo kinyia ciaku na nikinyia kwa igũrũ rĩa gĩka atĩa rĩa kĩgĩa andũ. Mwathani arogocwo na atwĩke wega na atũteithie gwĩka ũguo. And lastly, athuri, there are very salient points cia mwana ikwenda kuonekana ũrĩ mũkristiano mũrũmu. Na nĩngũmũheka example kamwe. Niĩ ndaugire ciana igĩcoka thukuru. That is a tradition I have started. Dikĩrĩa nĩ ya ngoro mũno, but that's a tradition I'm keeping. Igĩcoka thukuru makĩhingũra January o every term no nginya ndĩmahoere na ndĩmeraga turiai maru haha, na kũu no kũheanaga kĩrathimo. Mwathani aromũrathi ũrĩa kĩa mũtungatĩri ndingĩheana outside my family, na ngamahe kĩrathi hĩndĩ ya kĩgeranio ndĩmeraga turiai maru handũ harĩkũ. Ĩka kaũndũ o kamwe tu na ti maingĩ, and these people will be drawn to Christ. Na nĩmeriugaga rĩrĩa ithe witũ arĩ muoyo kana rĩrĩa mami witũ arĩ muoyo, he did ABCD, na nĩkĩo twĩ nyũmba ĩrĩkũ. God bless you. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kwanĩrĩra maũndũ na kũnyita andũ ũgeni. Tũgũtwarwo kĩbindi kĩu nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya mwega tuoka nyũmba ya Ngai kũmũcokeria ngatho nĩ tha na ũtugi wake iria tũkinyĩirie mũtũrĩre witũ. Na koguo nĩ ngũmũnyita ageni inyuothe mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba ya baba wanyu.
no nĩ ngũkwenda kũũria angĩkorwo wĩ mũgeni, angĩkorwo nĩ ũtũgeneire ũmũthĩ tũthoma na ithuĩ, nĩ ngũkũũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi PCA Mukuyu, tafadhali simama. No nĩ ngũũria family ya Wakarani, ĩyo nĩ gweterera hanini. Dr. Gathura, ĩyo nĩ mũgũikara thĩ, nĩ ngũmũhe kando. Ona family ya Mr. Wilson nĩ mauma haha, no nĩ thengiũ, mũhe tu kameme. Bwana asifiwe. O rĩngĩ ndarũgama, njĩtagwo George Gĩtaũ wa Waithaka, na kũrĩa ngũthomaga ngoragwo ndĩ elder. Na ũguo twaririkanio haha atĩ amwe aitũ nĩ gũkora twakorire aciari aitũ marĩ akristiano na magĩtũruta na tũgĩthiĩ na mbere. O makinya mau makinyĩte tondũ warora na thutha ũkona ũrĩa mokĩte ti kũũru, na ũkona o makinya mau makinyĩte rĩ, ona niĩ nĩ ngũrora Jesũ ũcio nĩgetha anjĩkĩre ũguo ndĩrona ekĩire mũciari wakwa. Na no njuge atĩ Jesũ narĩ akũũre me ndũgũ mũno. We nĩ amatongagia ngoro ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi wao nowe, na kĩrĩa gĩothe magaga nĩ amaheaga. Tondũ gũtonga ti mbeca, tondũ mbeca no tũgacitiga gũkũ thĩ. Gũtonga ti maũndũ maya tuonaga ta kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩa Ngai, agagũtongia ngoro. Tondũ kũrĩ andũ mena mbeca no matirĩ thayũ, kũrĩ andũ mena mbeca no mena maũndũ mangĩ maingĩ. No we angĩkorwo mwĩ ndũgũ na Jesũ, agagũtongia ngoro. Wenda thayũ ũkanengerwo ũguo bure, wenda kĩ agakũhe ũguo bure, wenda toro ũkaheo ũguo bure, ũgakoma gũgakĩa ũkagĩre thaa 3 cia rũcinĩ, nĩ ũrĩa akũhete thayũ. Ningĩ ndĩmwĩre atĩ Jesũ ndagatũtiganĩria kũna. Taugithi tũtirathire baba ũcio tũrendete, tũramwendete, na nona kũrĩa tũrathire kũmũtiga, tũrathire tũramũtiga gĩcagi kaburi-inĩ. No Jesũ atwĩraga atĩ rĩu twĩ muoyo nĩ atwendaga, ona rĩrĩa tũgakua ndagagũtiga, agakũgĩra kaburi kau akwambatie agũtware kũrĩa we arĩ. No ithuĩ tũramũtigire o hau nĩho tũratiganĩire na mũthee witũ nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ nake. No Jesũ ũcio mwamũtũũrĩra tene na tene, egũtũũra mwendete rĩu mwĩ muoyo, akamũhe thayũ, akamũhe kĩrĩa gĩothe mũrenda, na ningĩ ona twakua rĩ ndagatũtiganĩria. Ngai amũrathime. Nĩ thengiũ nĩ family ya Wili, rĩrĩa tũrona Ngai athiĩte na mbere kũmũhe hinya, no tũgacokia ngatho. Ona family ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũmũhe handũ ya Wakarani, ona no tũrauga nĩ thengiũ nĩ Ngai kũmwĩka wega. District ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Betheli, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ mokire meharĩirie o kuma rũcinĩ na nĩ marutĩte wĩra mwega. Mũthenya wa Sunday Christian Education nĩyo ĩ wĩra, nĩ climax ya wiki yayo, na koguo mathi meharĩrie. Nĩ twĩkwenda gũcokia ngatho on behalf ya SCC na parish minister nĩ ũndũ wa indo iria mũheaga cia gũtungata wĩra wa Mwathani. Ciothe nĩ ciamũkagĩrwo, iria mũheanaga cia offering, thanksgiving, first fruit, ona gĩcunjĩ gĩa 10. Ona marĩa maheanaga na pay bill 856157 na arĩa madepositaga account no ikinyaga, na nĩ tũracokia ngatho. Ngai amũrathime, mũgĩthi na mbere ku worship na iheo cianyu. Mahoya ma district mahana ũũ: Shaddai nĩ megũcemania ũmũthĩ February 26 kwa Mr. and Miss Mahianyu, na nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Shaddai district megũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Mahianyu thaa 10. Zion district nĩ megũcemania kwa Mr. na Miss Maina, Deacon Jane
harĩa 4 ways na nĩ thaa 9:45. Mbere ya fellowship ĩgũkorwo kwa Mercy Kairũ na nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tumaini District nĩ megũkorwo na mahoya kwa Miss Wambũgũ na harerwo nĩ Titanic Damview Road, harĩa harerwo Damview Minimart Shop, koguo hakuhĩ na nduka iretwo Damview Minimart Shop. Arimũ arĩa magakorwo wĩra mahana ũũ Sunday ĩno tũrorete 5th March, 0 to 6 years. First service nĩ Mercy Wambui na Teacher Lisa. Second service nĩ Margaret Katere na Esther Wanjeri. 7 to 8 years. First service nĩ Elder Titus. Second service Teacher Ruth Miano. 9 to 10 years. First service nĩ Teacher Gad. Second service nĩ Teacher Carol Mutegi. 11 to 12 years. First service nĩ Vincent Kuria. Second service nĩ Teacher Grace. Kuma brigade nĩ marauga nĩ maharĩrĩirie gĩikaro na aciari a ciana cia brigade. Meeting ĩyo ĩgakorwo Sunday tarĩki 5 March 2023 thutha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ thaa 4:30 cia rũcinĩ kũrĩa Church Hall. Koguo brigade parents, aiko mwana waku e brigade kwĩna mũcemanio wĩtĩirwo Sunday 5th, Sunday no tũrorete thutha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ thaa 4:30 kũrĩa hall ya kanitha. Youth nao nĩ maharĩirie fellowship na nĩ fellowship ya mwanya ũmũthĩ kwa Roy Muthigos Home na gũkũ nĩ Tumaini District na marauga nĩ harĩa hakuhĩ na Mũgũtha Police Post. Christian education nĩ magũkorwo mena wiki yao kwa njia rũciũ na climax ĩgakorwo Sunday. Na Christian Education Chair Mr. Mundia ndirerwo egũkũ no atwĩre ũrĩa wiki ĩgũkorwo. Kanitha mũrĩega. Good afternoon. Njĩtagwo Mundia. Nĩ niĩ ndarũgama on behalf ya Christian Education. Ngĩrũgamĩrĩra Christian Education. Tuna patron witũ haha Elder Kagiri. Ũcio nĩ patron witũ. Kiumia gitũ gĩkambia rũciũ na nĩ ngũthondeka tuka presentation ka ndeka 3. Media team please. Tukambĩrĩria rũciũ. Nayo nĩyo theme itũ, heard and restored. Nĩ tũiguĩtwo na tũgacokerio. Tuthiĩ number 2. Ndĩmũririkanie vision itũ nĩ gũkorwo na society na ciana na andũ agima metigĩrĩte Ngai na mara uphold Christian values cia wendo, moral integrity, self control na gĩtĩo. Mission statement ya Christian Education nĩ gũkorwo tũkĩenda gũkorwo na arutwo mena ũmenyo kũhĩtũkĩra ũrutani. Our motto nĩ andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, Hosea 4:6. Thimũ itũ ya wiki ĩno ĩrauma Jeremia 49 kuma 1 nginya 14 na Roma 8:18-28. Ũguo tũiguĩtwo na tũgacokerio. Ĩkauga, I will be found by you, says the Lord. I will end your captivity and restore your fortunes. Jeremiah tũgũthoma hau Jeremiah 29:14a. Ũrĩa tũroria kanitha, we request all the church members to read Jeremiah 29:1-14 and Romans 18:18-28 nĩguo tũkorwo twĩ aligned with the theme. Ndirona andũ makĩandĩka no ngwĩciria nĩ maranyita. Arabu tũkoria nĩ kũrĩ representatives a district Christian Education tũramũria na gĩtĩo tucemanie haha nja haha kapaki ya mũtungatĩri na nĩguo tũhote kũbanga ũrĩa tũgwĩka this week. Ngai amũrathime. Thank you, Chair wa Christian Education.
Umuthi nĩ tũcereirwo nĩ Shakaina Presbyterian School head teacher, no nake nĩ tũkũmũhe handũ atwĩre cukuru harĩa ĩrĩ. Bwana asifiwe. Praise God. Njĩtagwo John Muya na ndĩ mũhonoku. Ndungataga mwena wa Kahuho Gecha Presbytery, parish ya Kahuho, mũciĩ wĩtagwo Kaiba, na nĩ ngenagĩra Jesu. Rĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ, twĩrĩgaine last year, tũtaneka kĩgerio, na ngiuga nĩ ndĩrĩ mwĩraga ũrĩa tũrathiĩ, na mũtongoria wa mũthĩ kana ũrĩa wahe kanya gaka Elder Miriam oiga ndĩmuonie harĩa thukuru ĩrĩ. Bwana asifiwe. Thukuru ndĩkĩrĩ haha thutha, o haha thutha wa kanitha nĩho cukuru ĩrĩ, na toko ũrĩa ĩhana ti ũrĩa mũmĩrĩga last year, tũraigire maũndũ no mũhaka macenjie ũmũthĩ this year completely. Ona thimu itũ hau Isaiah chapter 1 verse 19 ikoiga if you are willing and obedient. Dukoiga nĩ tũrenda, we are very much willing to change and make impact in this region. Nĩ tugĩte atĩ thukuru ũcio nĩ tũkwenda ũkorwo friendly gwĩ ciana citũ, atĩ maũndũ marĩa marona around the school ũngĩthiĩ irathi-inĩ ciao ta kũrĩa kwa play group nĩ tũcorete ciana ikonaga maũndũ mega, those colors, ona gũkũ nja ndamenya nĩ muoka mũgĩthoma map cia Africa. Njũĩ nĩ mwariganĩirwo, nĩ muoka mũkĩonaga ngoro ũrĩa icoretwo, ihũa ũrĩa icoretwo kũu mabati-inĩ mothe. No chairman wa Rogo Church Elder Ndegwa nĩ anjĩrire ndũgagĩkĩre haha, na gũkũ nĩ kanitha, thukuru ĩ hau. Kũu nĩkĩo ndaka kũmwĩra thukuru ĩ ha, wĩ hau. Na junior secondary school nĩ ĩraripotirio wega piũ. Twahingire twĩna ciana 20 iria mekire kĩgerio gĩa KIPSEA, no mwaka ũyũ tũrahingũrire twĩna ciana 26. Nĩ mekire wega, they performed very well, very well. KIPSEA kĩgerio kĩrĩa mekire na kĩao gĩtihana gĩa KCP, ũguo ngwĩciria studio ĩngĩ ni project kanyamũ kau ga KIPSEA members mone na nyerede matarĩri hanini just briefly ati mwaka ũyũ nĩguo tũgũkorwo na class 8 ya mũico, no CBC nĩ rathi na mbere, grade 7, grade 8, grade 9, na thukuru nĩ wanyu. Ni no kũmwĩra ũrĩa twĩkaga nĩgetha mũkorwo me updated, na nĩgetha mũrehe ciana cianyu nĩgetha tũmathomithie ũguo mũraigua mwĩ kanitha no maiguage mekũrĩa. Ta rĩu ciana icio cierwo cithiĩ cirorwo wega mũno tondũ itinathiĩ rĩngĩ irathi-inĩ, mathiĩ na harĩa tũrathondekire ha play group gũthaka, me hau nĩ marahingũrĩrwo na nĩ marathaka, na nĩ tũrenda ciana cikorwo ci comfortable rĩrĩa me gũkũ. Meka KIPSEA gũtirĩ mwana ona ũmwe ũtanahĩtũka. Subject iria ciothe marekire, subject English, grading yao ni very different na grading ĩyo ĩngĩ. Ĩno nĩ ta ya university 0 to 39, ĩyo ĩragwo nĩ below expectation, BE nĩ below expectation. Ĩyo ĩngĩ kuma 40 gũkinya harĩa 59 tanakinya 60 ĩkerwo approaching expectation. Ĩyo ĩngĩ 60 gũthiĩ ũguo 79 ĩkerwo meeting expectation, na rĩu kuma hau 80 ĩyo nĩ A full ĩkerwo exceeding expectation. Gĩthũngũ gitu arĩa marekire grade 6 maranyitire a mean of A ya 82, so they exceeded expectation. Mathabu manyita 59, murona ha 59 ndoiga 40 to 59 mara approaching expectation. Ko expectation citũ ci kuma 60 kwa bata na igũrũ. Ĩyo no ĩrarĩ thĩ hanini na tũramĩũkĩria
nigetha ithie hau ha meeting expectation nigetha ithie exceeding. Kiswahili 68, meeting, all of them. Art and craft 57, approaching. CRE nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai mũno, nĩ tũkaga gũkũ tokorwo mũtui nĩ tũkaga gũkũ Wednesday fellowship, tũkaga rũcinĩ tũgacoka tũgoka kĩrĩa thaa mũgwanja na arutani tũkagĩa na fellowship, na CRE ikĩgĩa A ya 81 exceeding expectation. Koguo average itũ ya kĩgerio kĩu kĩrĩa kĩrũ gĩa KIPSEA nĩ meeting expectation ĩrĩa tũtoĩ meeting expectation no tweka ithuĩ tũronire twĩ mean ya 70 hau ũguo. Koguo meetete expectation between 60 and 79, and that is not a bad score, and we are doing well. We are hoping we will gain ndaria gĩthũngũ mũka ndirikania ndirĩ thukuru ndĩ kanitha. Nĩ tũrathiĩ hau na mbere nĩgetha tondũ twĩna facilities ya junior secondary school ĩrai ciana cianyu ciũke, na twĩna arimũ very qualified and they are very much willing. O mũndũ wothe arenda gũthiĩ gũthomithia kĩrathi kĩu, they are very attentive na nĩ tũrakenio nĩo. Mwaka ũcio ũrathirire tũrarĩkĩrĩirie na ciana 328 iria tũrarĩ nao, arĩa mũtũhete na mũgũthiĩ na mbere gũtũhe. Mwaka ũyũ nĩ mongerekekete na 17 so far magakinya 345. Hau ithuĩ tũgoce Mwathani, tũtihũre rũhĩ tondũ nĩ wega mũno, tondũ kĩgerio kĩrĩa tũrekire last year ya KCPE TSC nĩ ratũtambũrire na makĩandĩka ripoti yao ĩrĩa ĩ haha. Ripoti ĩno yumĩte kwĩ ministry na ĩroimaga for each and every school, or rather ĩyo ya KIPSEA, na weno ya gũkũ Juja the TSC na tao no makorwo me gũkũ. They have quoted Shakaina Presbyterian School thĩinĩ wa booklet ĩno, makamĩquote wega mũno, makoiga gũquote hau o hau magwetete, makoiga there are also those that put up a sterling first time performance like Munyaka, Theta, and St. Francis Muigai, whereas most schools registered negative deviation. Some still registered a remarkable positive deviation led by Shakaina Presbyterian School. Rĩu Shakaina gĩkĩgwetwo Juja yothe rĩ, ithe ti kwega mũno, ĩgwetwo Juja yothe, gwetetwo nĩ wega mũno. Na njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mathukuru mothe marĩa me Juja Kenya, mathukuru marĩa maingĩ me gũkũ Juja ma private. It has most private schools are in Juja. Tondũ there are only 64, public ni 30. Koguo thĩinĩ wa mathukuru 94 ithuĩ tũrarĩ among the top 10, position 9. Mathukuru-inĩ macio mothe na macio private schools still we are still position 9, tondũ private schools hihi no ĩmwe tu thĩinĩ wa icio 60, no public school hihi ĩmwe rarĩ hau thĩinĩ. Koguo icio ingĩ ciothe nĩ private schools, na no tũrathiĩ na mbere gwĩthomithia. Tuoka thĩinĩ wa airĩtu na anake, boy child na girl child, Elda nĩ he kaũndũ agweta, na nĩ tũkompeaga airĩtu na anake twĩka kĩgerio, na nĩ wega mũmenye na anake haha. Brother John wa Christian Education ũrĩa ũgũka kwĩra anake aitũ, Kenya bed magwete haha, anake aitũ thĩinĩ wa thukuru icio ciothe 94, anake aitũ mararĩ number 12, boys mararĩ number 12, na mean ya 342. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwaka ũrĩa ũngĩ marĩ na 312. Koguo nĩ improvement ya 30 points, koguo nĩ mageretie. Now airĩtu, girl child,
airĩtu aitũ na marageririe mũno acio thĩinĩ wa mathukuru macio mothe airĩtu mararĩ top 5 hau arũme nĩ tũkwendwo tũ ũkai mũtwĩre ũrĩa tũgwĩka boys aitũ nĩ tũramahũra ndundu tũkamatwara na harĩa thutha wa hema tũkamera inyuĩ nĩ mũrona ũguo na they are very determined maranjĩra next time we are going to improve very greatly meaning omara just time na 321 magathiĩ 360 40 points maka improve na kũhana ũguo acio nĩo maratũmire tũgĩe na mean ĩrĩa ĩratũmire tũtuĩke top 10 ya 350.2 thĩinĩ wa subject wise kana njuge thĩinĩ wa ciana iria ciothe ira producerwo thĩinĩ wa Juja sub county arĩa marana 350 marks and above na 350 mutigacoke gũcihũthia nĩ a mean of 70 is a very high score thĩinĩ wa mathukuru marĩa maraheanire the number percentage nene ya ciana iria irarĩ na 350 Shakaina Presbyterian School was ranked number 2 nĩ were harĩa nĩ ndengerire mũno nĩ ũndũ wa time nĩ weo njoke njuge subject wise we also did very well the page 37 nĩ buku rĩa ndenda gũthiĩ ngĩhutagia mũndekere njage kũgweta thukuru icio ingĩ ciothe i haha itũrigicĩirie ndigũcigweta no hatirĩ rarĩ mbere itũ hatirĩ na ndikwenda mũgwete I'm almost tempted to mention no ndikũgweta we were the first one around here our English gĩthũngũ gitu kirari number 10 with a mean of 75.7 an A we thank God our English is doing very well na ikio mũraigua ngĩenda kwaria gĩthũngũ na no thomithagia mathabu na no tũramathomithirie mũno na mwarimũ wĩtagwo teacher Martin wĩ gũkũ teacher Martin deputy nĩwe wĩ harĩa thĩinĩ na nĩ egũka nĩ ngũmwĩta nĩgetha mũmuone wega nĩ tũrutithanagia wĩra mũno twĩ hamwe tũingagĩra irathi icio mũno na tũtanamba gwĩkĩra pressure twĩkanagĩra pressure ithuĩ enyewe tũrore mwena ũyũ nawe ũrore mwena ũyũ tondũ kwahagũkana nĩ ithuĩ twĩ hau nawe koguo nĩ twaranagĩria mũno mathabu macio marathomithagio nĩ teacher Martin thĩinĩ wa thukuru icio ciothe ndagweta 94 mararĩ namba 5 number 5 with a mean of 72.7 tondũ kwĩrĩ ndarĩ na kũrĩa Kabete na ndĩna performance ya Kabete ĩ thutha hanini tondũ number 1 school irarĩ na 352 number 2 school in Kabete yarĩ na 349 nona korwo thukuru wĩ Kabete ũngĩrĩ na namba cigana igĩrĩ no ndamwĩra gũkũ kwĩ thukuru nyingĩ mũno na nĩ wega mũno Kiswahili ndinahota kũingĩra among the top 10 no nĩ ndĩrarũmĩrĩire where we are number 11 no kĩgeretie na mwarimũ erũmĩte kanua kara akoiga ni lazima ingie katika top 10 na nĩtwĩkĩrĩte mikakati ĩyo ya gĩthweri kũingĩra top 10 waingĩra harĩa thukuru wĩ Friday mutikanjaragĩria gĩthũngũ twaragia gĩthweri Friday tunaongea Kiswahili ndio tunakuza hiyo Kiswahili we promote Kiswahili Monday twaragia pure English na tweka correction of errors here ciana nĩ mani correctaga makoiga hiyo metamuka vibaya teacher it is pronounced as this and we correct each other science was number 10 it was top 10 social studies
na hau ndĩmwĩrie nĩ supporter mũno social studies na CRI mũno kũu tũrarĩ namba 9 social studies, na performance ĩyo nĩyo ĩratũmire tũkorwo twĩ namba 9 overall, no nĩ tũratambũrirwo nĩ sub county Juja na ofisi ya education nĩ gũkorwo among the best improved schools throughout the year, among the best improved schools that when they require, rĩrĩa marenda information ya thukuru nĩ tũramahe ndagĩka magĩtia tũmĩikagia kũmĩikia tũrenda gũkorwo twĩ number 1 gwĩkaga maũndũ ona junior secondary school ĩrĩa na ofisi ya kanitha ĩno nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũregister gũkũ, koguo korwo gũtira na junior secondary school ĩngĩ ithuĩ nĩ tweharĩrĩirie, ĩkorwo ĩ secondary ĩkorwo ĩ primary nĩ tweharĩrĩirie, na nĩkĩo ndamwĩra mũrehe ciana cianyu kinya karĩa gegũciarwo thutha-inĩ ũyũ karĩkia mĩaka 3 goke harĩa nĩ tũrathondeka kinya diet yao njega mũno, makarĩa wega, makaigua me comfortable mũno, tũkamathondekera games nyingĩ mũno, darts. Rĩu CBC ti ũrĩa muoyaga ndati gũthaka ũguo, ti ũrĩa mwathiaga gũswimu ũtaramenya ũrĩa ũraswimu. Rĩu meragwo waswimu ĩyo nĩyo ĩtagwo ng'ania, waswimu ĩyo nĩyo ĩtagwo ng'ania, na ĩ thĩinĩ wa subject ĩtagwo PHE, physical health exercises and sports. Nĩ among subject iria 14 cia junior secondary school tũraheana, ona acio angĩ nĩ mathomaga, koguo it is full scale. Twara ciana cianyu cirĩhe swimming, amwe moigaga mwana wakwa ndegũthiĩ swimming na nĩ arathoma, rĩu rĩmwe tũrĩragĩra kũrĩa kĩrathi, tondũ nĩ ndegire gathiĩ swimming ngakera mami wanyu ũtanakĩrĩhĩrwo nĩ mũciari, no rĩu aciari marĩhaga, akiuga agakĩhutia maĩ hanini ũguo. Na ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa the board of management of the school, tondũ twamera what we need they are coming, na ndĩramenya mokaga on your behalf. Inyuĩ nĩ inyuĩ ene indo, ithe ti inyuĩ mũheanaga indo icio, na ta rĩu nĩ ndĩronirio harĩa gwaka swimming pool nĩgetha ciana icio igatigaga gũthiĩ na kũu nja waste time, na ndĩrerwo kinya ona youth ya gũkũ no marĩhũthagĩra swimming ĩyo, ona aciari a gũkũ arĩa menda kũhũthĩra makahũthĩra swimming pool ĩyo. Rĩu koguo na nĩ ĩrabatara mbeca nyingĩ mũno, no nĩ tũgũthiĩ na mbere ĩgĩakagwo o kahora. Ũngĩũka tũ support rĩ, ithe twa wega gũthondeka swimming pool ĩyo ĩrĩke na ihenya, tũramĩenda mũno. Ũrohĩtie wĩre kana nĩ ithaa rĩa swimming pool kagathũkaga ũguo na gatiĩtagĩrĩra uge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩ ũreka ja gathi gatubĩre. Kwĩna games ingĩ ciĩtagwo carom cithakagwo nĩ ũhĩndĩ cikuo, basketball ĩ harĩa nĩtũrageria kũmĩthondeka ĩkorwo ĩna basketball na netball, na ona youth ya gũkũ maranjĩrire nĩ megũthondeka, ndĩmĩongerere post ĩyo hanini ũguo, no nĩ ndĩrathondekagĩra ciana nĩ ndĩrarĩ mwena ũrĩa wa thukuru. Rĩu kanitha ningĩ youth maragĩũka ndĩrakĩmera haithuru, nĩ nguongerera hau post ĩyo nĩgetha ona youth menda kũhũthĩra mahũthĩre, ona aciari mwenda kũhũthĩra ona mwĩke atĩa gũkũ ithe ti kwanyu, gũkũ nĩ kwanyu, na nĩ tũratwarana wega mũno. Football na netball icio ciothe ci kũu, na nĩ ndĩrenda kũ appreciate atĩ ona mwena ũrĩa wa cioro twari ũhoro wacio, the board of management and the church they were able gũconnect na ciwara-inĩ harĩa ũguo, nĩgetha cioro icio igatiga kũbrandi na nĩgetha aciari moka rĩ, kwĩ mũciari wokire akĩnjĩra nyonia harĩa ciana ithakagĩra. Rĩu ndanjia kũmuonia rĩ, ngamwĩra plan iria twĩ nacio, no mũciari ũcio nĩ acokire akĩnjĩra ĩni ũguo nĩguo that is what we wanted, na nĩkĩo ndĩrarehire kana gakwa gũkũ harĩa ha play group area. Ndĩronire cioro akiuga ngani ndikũrehe mwana wakwa gũkũ, ndamwĩrire ciana itihũthagĩra kũu, mahũthagĩra gũkũ toka ngũtware kũrĩa mahũthagĩra kũu nĩ gwitũ, ngĩmũtwara na gũkũ
no rĩu nderire chairman na magĩthondeka harĩa ciwara-inĩ ũguo na cioro icio nĩ njega mũno ona gũikaraga ndagĩka ĩmwe no ũikare ndagĩka 5 kũu thĩinĩ nĩ kwega mũno, very comfortable. Thank you aciari, we want to appreciate you for that. Nĩ tũgũthiĩ trip na ciana cianyu iria ci na kũu apa primary ũguo, na tũgũthiĩ site njega mũno, tũthiĩ kũu parliament tũikare thĩ tũigue ũrĩa Kĩmani wa Icũng'wa maragia kũu na acio angĩ, tũcoke tũthiĩ kũrĩa KICC kũu ũguo twĩrorere Kenya na harĩa Shakaina ĩrĩ tũmĩrokĩti twĩ kũrĩa igũrũ, na kũrĩa Bomas of Kenya kũrĩa tũiguaga Raila mathiaga na kũrĩa kũngĩ na ithurano ciĩkagwo atĩ matiũĩ, tũthiĩ kũu. Kwoguo when you call you, come and support us. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, with all this nĩ ũrĩ waka nyũmba ũkoiga ndũkũmĩikara na nĩwe wakire, nĩ inyuĩ aki thukuru ũyũ, na kwoguo rĩ niĩ kana gakwa kũrĩa ndathomithagia na kũrĩa ndatũrĩte othe mathomeire kuma playgroup magathiĩ kinya university na kamwe nĩ ndagĩtarĩ. Kau kangĩ karĩa gakwa acting, njuga nĩ acting last born, mũtikacoe kuga nĩ last born, nĩ acting tondũ Ngai no akũhe kangĩ. The acting last born nĩ hĩndĩ ge form 2 na gathomeire kũrĩa njĩkaga atĩa, korwo ararĩ primary ndĩ gũkũ angĩrokire kũ o gũkũ, tondũ I have confidence with what I produce and what I teach, na nĩ ndĩramenya mwĩna confidence na thukuru ũyũ, na wona tũtirathiĩ wega ũgokaga ũgatwĩra haha ti hega, ũgatwĩraga tondũ tũnyitanagĩra wega. Kwoguo we ũthiĩ wĩre airĩtu aku na anake aku arĩa mena twana tũu rũciũ Monday ũmahũre maroretie kũ Shakaina, nĩkĩ mũreka gũkũ mũtithi Shakaina, nĩkĩ mũreka gũkũ ũmarorie na gũkũ Shakaina na arĩa me gũkũ na mena ciana icio marehe mathomere gũkũ. They are going to grow holistically. Ũhoro ũcio wothe ndĩraria wĩ haha, na tondũ ndikwenda gũikara mũno nĩ tũheanĩte, nĩ tuma na morning service na tuma nao na ndamahe na metia tũratathi tũtũ kwa ũingĩ mũno ũrĩa itekwĩciragia, ona ũrĩa ndeciragia chairman nĩ ngũtigwo na tũmwe, rĩu ndĩrona ta itegũtigwo tondũ nĩmetirie o ndathiĩ gũikara thĩ rehe, o ndathiĩ gũikara o nĩ mekũnjĩtaga obici ndamera ũmũthĩ ndirĩ wĩra no nĩ ngwĩrĩte chairman nĩ athiĩ to attend to some. Kwoguo please nĩ tũkũheana iratathi rĩrĩ, no na tũngĩaga gũkũhe we nĩ wanyita, na ũrĩa ũkũnyita karatathi gaka nĩ athiĩ ahe neighbor, ahe mũndũ ũcio ũngĩ ere mwana areho gũkũ Shakaina Presbyterian School. We are doing our very best this year. Ndio ngĩdamu promise that we shall manage 350 and above. 350 and above. Ngai akĩigua mahoya agĩtũhe 350.2. Mũtũigire 350 and above. 350.2. Mwaka ũyũ our target is 371. 371. And we are working toward that. We are working towards that. And give us that chance. We are not going to let you down. All right? Kanitha nĩ mwanjigua? We will not let you down. We are going to work very hard to achieve that 371. Ona acio angĩ me kĩrathi, we want to give and offer the best. Atĩ ona kĩrathi kĩu kĩoima, the CBC ĩgũkorwo as the best. Hihi tokorwo mũtiũĩ kwĩ mathukuru mokaga benchmarking gũkũ. There are 3. Ũkona mwarimũ nĩoka, ona ira nĩ ndĩrarĩ na ũngĩ wana ha rũgongo akanjũria nderĩ gathukuru ihana ũguo akona what are you doing? What are you doing? What are you doing? Na rĩrĩa andũ maroka kũria ithe ti wega, nĩ wega tondũ nĩ inyuĩ mũreka kĩ mũreka ũguo, na nĩ thengiũ tondũ wa gũthikĩrĩria, na ndĩra believe dina waste that time, na wenda kũmenya performance kinya kipsea kinya everything it is here. Ndinagweta mathukuru macio matũrigicĩirie tondũ ndikwenda gũcambia mũndũ kanitha-inĩ, no mũkorwo mũmenyage nĩ ithuĩ
best within this locality. Na nĩtũratambũrwo ũguo nĩ thirikari. Thank you so much. Nĩ thengio Awaimbo Chair. Nĩ ekwarĩtie ũhoro wa deputy. Deputy tafadhali. Second ĩmwe nĩ njũĩ na andũ magĩkũmenyaga. Asante. Praise God. Praise God again. Njĩtagwo Teacher Martin na ndĩrathomithia mathabu last year. Ndirenda gũthomithia mwaka ũyũ, mwarimũ aranjĩra thomithie rĩngĩ. Tukĩrĩ na thĩna, tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Niĩ kĩrĩa ingiuga, wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa matũhete ciana na marathiĩ na mbere na gũtũhe ciana, na arĩa matatũnengerete na megũkũ, arĩa matatũnengerete ciana na megũkũ magatwara kũndũ kũngĩ. Mamenyeru acio nĩo tũoka nĩ ũndũ wao, na matũnengere ciana tũtanathiĩ kũu kũngĩ kwĩra kanitha icio ingĩ na andũ angĩ na kũu matũhe ciana, mwambe mũrehe cianyu. Ndĩ mũnini ndaigua cũcũ akiuga yambagio maĩ nũ nĩ ihĩ nyene. Rĩu nĩkĩo twagĩũka twambĩrĩrie gũkũ nĩguo mũtũnengere ciana, nayo tũreheire kana ũthiĩ ũtuĩke ambassador, barũthi wa gũtũtetera na kwĩra arĩa angĩ mena hau na matarĩ gũkũ nao matũrehere ciana. Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, yanagĩria kayo ithe tiguo, rĩu kanyu nĩ karĩkũ? Ithe ti gaka? Ngai amwĩke wega na mahinda mega. Nĩ thengio nĩ timu ĩyo njega ĩraruta wĩra mwega na nĩ magĩtũ challenge gũsupport kanitha, nĩ gũsupport project yacio. Twĩna marũa ma youth parish nĩ maharĩirie mareta youth charity mission na magathiĩ gũcerera mũciĩ wa PCA Komothai Women's Guild School for the mentally handicapped. Nĩ cukuru ĩho wa ciana iria ciĩ wathe na magathiĩ tarĩki 4 wa March. Magakĩtũria ithuĩ twĩ member PCA Mũkũyũ tũheane indo citũ. Nĩ mararia ũhoro wa irio nyũmũ, dry foods, makauga nĩ maroria mũmateithie na personal effects. Ici nĩ sanitary diaper na tissue no na mbeca nĩ ũndũ wa gũkĩharĩria gũthiĩ mũciĩ ũcio na kĩndũ. Makauga indo ici ineo youth chairperson kana Mr. Bogo, na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ tũigire kĩndũ haha, koguo nĩ ũkwĩharĩria ũkĩruta mũhothi tũma support ũndũ marenda gwĩka mwega. No tũrathiĩ na mbere kũririkanania 10-year anniversary celebration ĩrĩa ĩharĩrĩirio, na tũrendo wiki ĩno tũririkane ya kuma Saturday 15th April na 23rd April, atĩ ĩna maũndũ maigana ũna tũgĩ-celebrate mĩaka 10 kuma twatuĩka Ebenezer Parish. Na tarĩki 15 nĩ tũrauga gũgakorwo na sports kana cultural day, na nĩ tũrĩheo ũhoro wa ũrĩa tũkwĩharĩria. Tarĩki 16 nĩ gũgakorwo na special Thanksgiving, koguo nĩ gũgakorwo na bahasha, ũkoya bahasha nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo akoretwo hamwe na ithuĩ 10 years. No na April no tũkorwo na Thanksgiving, koguo we ũheanaga no cio ici. Monday yo nginya Friday ya 17th April nginya Friday 21st nĩ gũgakorwo gĩathĩ na nĩ tũkerwo Mũkũyũ mũthenya ũrĩa tũgoka. Saturday 22nd nĩ gũgakorwo na walk, parish walk na games, na nĩ tũrĩheo mũtaratara. Climax ĩgakorwo Sunday 23rd April.
na gũkũ nĩkuo tũgathoma twĩ parish, na kwaya ya Mũkũyũ harĩ iria ingĩ marerwo maharĩrie presentation na Women's Guild, PCMF na Brigade. No koguo no kwenda kũririkanania ũhoro wa mũthenya ũcio. Kwĩna edict kana marũa maumĩte Ruiru Presbytery, edit for licensing of student as a probationer. Na watho nĩ tũmathome ũguo mahana na nĩguo ngwĩka. Whereas Miss Irene Wanjiku Maina, Bachelor of Theology student, has completed a course of study for the Holy Ministry at Presbyterian University of East Africa, Puea, to the satisfaction of her examiners, and the Committee for Training of the Ministry is satisfied with her progress in the practical work of the ministry and has recommended that she be licensed as a probationer for the ministry, and whereas the Presbytery of Loiro has satisfied itself that the said Miss Irene Wanjiku Maina is ready to be licensed as a probationer unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them have anything to object to in the life and doctrine of the said Miss Irene Wanjiku Maina, they should convey their objection to the Presbytery of Loiro, which is to meet at PCA Thika Road Trinity Church. Na igongona riu ngwihoka nĩrĩo rĩrathiĩ na mbere. If no relevant objection is then made and substantiated, immediately the presbytery shall proceed to license the said Miss Irene Wanjiku Maina without delay. By order of the Presbytery of Loiro, by order of the Presbytery of Loiro, Reverend Joseph G. Ndungu, Presbytery Clerk. Na rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa gatatũ tariki 26 February 2023 na nĩ ngũcoka saine. Twĩna marũa mangĩ maumĩte Ruiru Presbytery, Ebenezer Parish, ordination of church elders. Whereas the Presbytery of Loiro, having received intimation from Ebenezer Parish Succession on the need to ordain more elders to assist in shepherding in the parish, the following ordained elders were approved for incorporation as church elders of Ebenezer Parish. Number 1, Elder Evans Mambo Mwangi. Number 2, Elder Peter Gatukoi Kifuthu. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object in the life or doctrine of any of the above persons, he or she should convey his or her objection to the CAC session, which will meet in PCA Ihigaine on 5th March 2023 at 9 a.m. If no valid objection is then made and immediately substantiated, the CAC session shall proceed without delay to incorporate the said persons as church elders of Ebenezer Parish. By order of Ebenezer CAC session, second announcement, mothe 26 February 2023, na nĩ ngũcoka saine from the session clerk and the parish minister. Nĩtuma na family ĩkwenda gũcokia ngatho, nĩ ngũmahe ndagĩka ĩmwe tu kana second. Dr. Gathura, brother ya the late wa Karani. Dr. Gathura, brother to the late wa Karani, kana ũrĩa wĩho. You can come with the family. He's just walked out.
The others? Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mary Njeri wa Gathura na mũthuri wakwa nĩ ũcio wetwo Dr. Faru wa Gathura na nĩ sister na nĩ brother ya Purity wa Ngari ũcio ũratũtigire na tũrĩ na sister yake wetagwo Pauline Gathoni tuma na granddaughter tagwo Purity wa Ngari wa Karani no mwana aigua ũru amba kuma na rĩu reke nyengere daktari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa jina naitwa Peter Baru Gathura na mimi nampenda Bwana kama mwokozi wangu. Sisi na bibi yangu tunaabudu katika kanisa ya Nairobi Baptist Church Gong Road, lakini nimefurahi leo kuja kwa hii kanisa kwa sababu sijawahi kuingia hapa, lakini hii kanisa nimejenga. Wakati wowote Mama Karani alikuwaga na harambee ya kujenga kanisa, mtu wa kwanza kuuliza msaada ilikuwa ni mimi, na hakukuwa hata ananiambia tafadhali. Ilikuwa nataka kiasi fulani napeleka kanisani. Sisi hapa leo ni kurudisha asante kwa kanisa lote la Mkuyu PCA Church kwa vile mlitushikilia wakati tulikuwa na msiba wa kuashwa na mama. Nilikuwa naangalia calendar nikaona mama alikufa exactly 2 weeks ago at 8 o'clock on a Sunday. Na nimekuwa na nyinyi kutoka mama agonjeke, aliadmitiwa na nyuki kwanza, alafu akaletwa KU, na nyinyi yote mlikuwa mnamtembelea nyumbani, kanisani. Hata Reverend Gitonga alikuwa anakuja kumpa ile the sacrament, na tunasikia tumeshikiliwa. Wale mlikuja nyumbani wakati wa msiba, wale mlikuja nasi na Rumoro, tunawashukuru sana. Musikie tuko na amani kwa sababu ya ile kazi mlifanya. Hii familia ya Waithaka nawaambia pole. Mzee alikuwa rafiki yangu. Tulijuana wakati tulikuwa admitted hospitali kule Aga Khan mwaka wa 2013. Yeye alikuwa analala kitanda ile na mimi nilikuwa nalala kitanda hii. Na tukawa marafiki. Hata shida imetoka tu kutoka wakati wa COVID, wakati watu walikuwa hatembeleani. Lakini ukiuliza Joroge, hata Mama Njeri, muulize Baba Ben ama daktari, nafikiri Joroge anaweza kukumbuka mimi. Poleni na tuambiane sisi wote pole. Lakini tuna hakika hao wametuacha wako mahali pema huko juu. Pia sisi tuko na token of appreciation from the family ya Gathura, na sema tu ni asante kwa ile kazi mmefanyia dada yetu. Bwana awabariki. Tunataka kushukuru familia ya Wakarani kwa sababu ya ile zawadi mumereta kwa kanisa. Mungu ambariki na muthii na mbere akimwikagira hinya, muthii mukiumagiriria na Ngai atuike wa kumuceragira mathaa mari mothe. Ngai amurathime. Amen. Nĩ thengiũ nĩ tũthiĩte wega, macio nĩmo tuma namo. Njĩtagwo Miriam Kamau. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo, reke tu appreciate Elda.
nĩ ihinda rĩa kũruta na kũhoera iheo. Tũgũtongorio nĩ Elder Chege. Mwathani agocwo. Chege Edward nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Jesu nĩ mwathani. Na deacons aitũ magĩtũrehera ikabu citũ through the chair. Nĩ ngwenda kũmũ update hanini on our pay bill ya giving ya 856,157. Nĩ mũkũririkana about a month ago nĩ twalaunchire application itũ ya PCA Mũkũyũ. So far we have 203 users of the application. No ngatho nyingĩ mũno tũkũmũcokeria tondũ wa the uptake na arĩa matahotete gũkorwo ma downloadĩte. Na tondũ ndaigua twĩna nginya members aitũ a diaspora. You can just go to your Google Play Store, search for PCA Mũkũyũ application, and you're going to get all the services there. Koguo pay bill ito ya 856,157 nĩ zero ratetwo, koguo gũtirĩ charges any tũrĩkorwo tũkĩinka tũkĩhũthĩra pay bill ĩyo. Na arĩa hihi magĩgĩkorwo mena gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, Thanksgiving and first fruit, nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo tũke. Tithes, first fruit, nĩ tũkũreherwo basket ya Mercy basket. Nĩ tũkũmenyithĩtio ũhoro wa Commodore School. Koguo do we have the Mercy basket? Thank you. Na nĩtũhoei. Jehova mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho na kuga wĩ mũnene na nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio tondũ wa ndungata ici mwathani iria ciathĩkĩire kiugo gĩaku, atĩ mwathani baba wa iheo iria ũtũhotithĩtie gũkorwo nacio mũtũrĩre-inĩ witũ, makamũrania, dear Heavenly Father, a 10% of, dear Heavenly Father, what you have blessed us with, be it, dear Heavenly Father, tithe, first fruit na thanksgiving. Mwathani baba aya twamarĩria kĩrathimo, dear Heavenly Father, ũrothiĩ na mbere na kũmeka wega, ũromaramĩria, dear Heavenly Father, their territories, nĩ tondũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mwathi na mũtongoria wa ngoro citũ. Amen. Na tondũ nĩ ndĩramenya kwaya itũ rĩu nĩ ĩrakĩhotire gũgĩkorwo ĩgĩthama harĩa hagĩrĩire na hehega, nĩ magũtũhe a number as we start our giving. No mũthĩ nĩ tũkũgarũrĩra hanini tondũ kwaya ĩ mwena ũrĩa, twĩtĩkĩre tu gwathĩka, tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. So Zach, you will be the first one. Tũke tũkĩte ũguo tũrĩrĩkĩrĩria haha he ndungata ici cia Ngai nĩguo ikorwo cia rathima Jehova na rwĩmbo. Thank you so much. Twanjĩrĩria mwena ũrĩa. Thank you. Ngai Baba
tũrũgame tũcokie ngatho tondũ iheo ici. Jehova rĩngĩ Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku nĩ gũgũcokeria ngatho Mwathani Baba tondũ wa iheo ici na opportunity ĩno ya gũkũgocithia na indo iria ũtũhete Mwathani Jehova Baba. Nĩ thengio tondũ nĩ tũthiĩte tũgĩkuonaga na ũgatwĩkĩra wega mũtũrĩre-inĩ witũ na o mũndũ watambũrũkia guoko gwake Mwathani Baba na aneana ici tũgĩcihoera Mwathani Baba na tũgĩciamũrithia na iria ingĩ ikĩruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Mwathani. Irathimo iria igũkorwo Jehova Baba ikiumana na thutha irotwĩka ona ithuĩ cia gũturĩra na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na mũtongoria wa ngoro citũ. Amen. To appreciate Elder Chege agĩikara thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũigua mathoma rĩa gũthoma mbuku ya Ngai na ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 kwambĩrĩria 15. Rĩu rĩngĩ rĩkuma thĩinĩ wa Mariko 5 kwambĩrĩria 1 nginya 20. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩranjia ndĩrauma kũguũrĩrio 11 mũhari wa 15 na niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Nancy wa Njagĩ na nĩ ngenetio nĩ kuoherwo mehia nĩ Ngai. Mũhari wa 15. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũkĩrĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ ona wa Kristo wake nake egũtũũra athamakaga nginya tene ona tene. Mwathani arathime ithoma rĩake. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Anthony Kamũra na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũhonokia nginya ihinda rĩrĩ. Tũrathoma ithoma rĩa kerĩ kuma Mariko chapter 5 twambĩrĩrie hau o 1 nginya 20. Nĩtũthome. Magĩkinya mũrĩmo ũrĩa wa Ĩrĩa bũrũri wa Agerasi na arĩkia kuma marikabu-inĩ ihinda o rĩu agĩtũngwo nĩ mũndũ waimĩte mbĩrĩra-inĩ wĩna ngoma thũku. Watũire kũu mbĩrĩra-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcoka kũmuoha na kĩndũ ona mũnyororo. Nĩgũkorwo anohwo kaingĩ na vĩngũ cia magũrũ na mĩnyororo, nayo mĩnyororo ĩkagathoranio nĩwe na vĩngũ ĩgatuangwo tũcunjĩ. Na gũtirĩ mũndũ warĩ na hinya wa kũmũhoreria. Na hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũu mbĩrĩra-inĩ ona irĩma-inĩ atũire akayaga na agetemangaga na mahiga. Nake ona Jesu haraya akĩhanyũka akĩmũinamĩrĩra akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, twĩna ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Ndagũthaitha na Ngai ndũkanyarire, tondũ we nĩamwĩrire atĩrĩ, ngoma ĩno thũku nduume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Agĩcoka akĩmũũria, wĩtagwo atĩa? Nake akĩmwĩra, njĩtagwo Legioni, tondũ tũrĩ aingĩ. Akĩmũthaitha mũno ndagacingate ciume bũrũri ũcio. Na rĩrĩ, kũu kĩrĩma-inĩ kwarĩ rũũru rũnene rũrĩa ngũrwe rwarĩaga. Nacio ngoma ikĩmũthaitha ikiuga, tũtũme thĩinĩ wa ngũrwe iria tũitonye cio. Nake agĩciĩtĩkĩria. Nacio ngoma iria thũku ikiuma igĩtonya ngũrwe. Rũũru ruothe rũgĩkĩharũrũka kĩgaragaro na ihenya, rũgĩtonya o iria thĩinĩ. Ngũrwe cigana ta 2,000 igĩitwo maĩ-inĩ. Nao arĩithi makĩũra makĩheana ũhoro ũcio itũũra-inĩ,
ona mĩgũnda-inĩ. Andũ magĩgĩũka kuona ũndũ ũcio wĩkĩtwo ũrĩa ũtariĩ. Magĩkinya harĩ Jesũ, makĩona ũrĩa wagwatĩtwo nĩ ndaimono aikaire thĩ, ehumbĩte nguo na agacoka kũũhĩga wega. O ũcio warĩ na ngoma icio mbũtũ, magĩkĩigua guoya. Arĩa nao meyoneire ũndũ ũcio ũgĩkwo, makĩmera ũrĩa mũndũ ũcio warĩ na ndaimono ekirwo, ona makĩmahe ũhoro wa ngũrwe. Hau 17 rĩu, nao makĩrika kũmũthaitha oime bũrũri ũcio wao. 18, na agĩthiĩ gũtonya marikabu-rĩ, mũndũ ũcio wagwatĩtwo nĩ ndaimono akĩmũthaitha areke matwarane nake. Nake ndaigana kũmwĩtĩkĩra, no akĩmwĩra atĩrĩ, inũka kwanyu kwĩ andũ anyu, ũmere maũndũ macio manene Mwathani agwĩkĩte, na ũmere ũguo akũiguĩrĩire tha. 20, na nĩyo ya mũico. Nake agĩthiĩra agĩitĩka kũheana ũhoro kũu Dekapoli wa maũndũ macio manene Jesũ amwĩkĩte. Andũ othe magĩkĩgega. Mwathani arathime ciugo ciake theru. To appreciate thiomi itu. Rĩu nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkũina rwĩmbo 47 na iria ngũrũ nĩ 38. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe. Rekei tũrũgame. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ othe nĩtũhoe Roho wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Andũ erĩ no magaithio ina smile njega, ucoke uikare thĩ. Nĩngũcokeria Mwathani ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Steve Ng'ang'a na nĩ honokete mĩaraho ĩno nĩ nyendete Jesũ mũno, nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega ingĩrahĩra thĩ ĩno ũkĩrĩte kũhonokio nĩ Jesũ na kwĩrĩrwo ũthamaki ũrĩa wa gũtũũra. Nĩngũcokeria elders akwa ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũraruta. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ngĩkwe na ngorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Maya nĩ mathaa marĩa ma kũhũta, na nĩ ũndũ ũcio ndĩ mũhũtu o ta inyuĩ, na kuoguo ndingĩgĩtĩkĩra mũgĩtuĩke nĩ mwahũta mũngĩre mũndige haha. Koguo nĩ ngũkĩmũhoya mũno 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 tũtwarane hamwe. Nĩ nguona mathaa nĩ mathiĩ, koguo ndigũkĩaria maũndũ mothe. Wega wa injiri ĩno tũhunjagia kanitha-inĩ, ti syllabus tũkoragwo tũkĩenda kũrĩkia nĩguo tũkĩkĩgeranio atĩ rũciũ kanoke, na kuoguo tũkwaria ndeto iria tũkũhota kũnyita nĩ tondũ wa concentration itũ harĩa gũkinya. Ndeto icio ingĩ-rĩ, Ngai atũhe mweke wa gũciaria hĩndĩ ĩngĩ. Ũhoro ũcio githĩ ti mwega?
horera ikoya itũrũhĩ nĩ tondũ wa gũkorwo me very very smart hana wega nĩ mũraina wega mũno horera praise and worship itũrũhĩ nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega mũno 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 amen na every one of us thank you so much for being here nĩ hikanĩtie na mũtumia wakwa na njĩrithia ndĩmũgeithie amũkĩra ngeithi cia mũtumia wakwa etagwo Kezia wa Ngarĩ twamũkagĩra ngeithi amũkĩra ngeithi cia mũtumia wakwa very good very good very good gwitũ nĩ Rwai nĩkuo njikaraga katikati ya Rwai na Kamulu na hujagia Rwai na kanitha wĩtagwo True Vine Christian Assemblies na ndakĩmatiga njũke gũkorwo na inyuĩ mwĩna matangatho maingĩ mũno na ũhoro ũcio nĩ mwega kau nĩ kaũndũ ndathoma nĩ ngũtwara kũrĩa gwitũ na maũndũ macio ũngĩnyita twerwo maũndũ macio twerwo ũngĩmanyita no megũgũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwenda kwaria na ithuĩ na njĩra nguhĩ o harĩa ngũkinya nĩho tũkũrĩkĩria ũhoro wa kwĩgwatĩra matũũra, kwĩgwatĩra bũrũri kana kwĩgwatĩra magai marĩa Ngai atwĩrĩire. In English I say taking territories for Jesus. Kwĩgwatĩra matũũra na kwĩgwatĩra andũ. Matũũra by the way tũtiaragia ũhoro wa mĩgũnda, twaragia ũhoro wa andũ. Nĩ kwĩgwatĩra andũ tũmatue a Jesu, tũmatue a Jesu. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ o mũndũ wothe wĩ haha egũkorwo atuĩkĩte evangelist. Every one of us egũkorwo atuĩkĩte mũinjilisti mwaki mũno, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩenda tũtuĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa tũrathoma ũhoro wa Joshua na nĩ tũmenyaga atĩ Joshua nĩ gwathwo athĩtwo nĩ Mwathani thutha wa Musa gũkua. Akĩrwo rĩu we Joshua tongoria andũ aya na ũgatũma megaĩre, ũgatũma magae bũrũri ũrĩa ndamerĩire. Koguo Joshua atongoragia andũ magae mĩgũnda kũndũ gũgwĩtwo Kanani, na kũndũ kũu nĩ kwĩrĩrwo merĩirwo. It was a promise, it was a promise. Na tũkĩrĩkia ibuku rĩa Joshua ũhoro ũcio nĩ ũtigĩte gũtuĩka promise, ũgatuĩka reality, ũgatuĩka ũndũ kũrĩ. Mũgũnda ũrĩa merĩirwo ũthereraga iria na ũũkĩ ũgatiga gũtuĩka o kĩĩranĩro peke yake, ũgatuĩka kũndũ maratũũra na makahanda na makarĩma. Na mũtũrĩre ũkoragwo hano guo ithuĩ twĩtĩkĩtie Mwathani. Kĩrĩa gĩtũmaga tũke gũkũ kwa Jesu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twerĩirwo. And every one of us kĩrĩa gĩtũmaga twende gũtungatĩra Ngai na kũmũrutĩra wĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ciĩranĩro atwĩrĩire. Na maita maingĩ nĩ tweriragĩria mũno mũno gũkinya handũ ha kwĩgwatĩra ciĩranĩro icio. Na Ngai witũ rĩ, maandĩko ũguo tũthomere ibuku rĩa Joshua 23 verse number 14. Joshua ena ũira wa atĩ gũtirĩ kiugo ona kĩmwe Ngai amerĩire kĩagĩrĩire gũkinyanĩra. Ngai nĩ ahingaga ciĩranĩro ciake ciothe. He is a faithful and a dependable God. No gatagatĩ ga kwĩrĩrwo na kwĩgwatĩra, haha gatagatĩ gaka nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo mbara, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo conquest. Mbara ĩkarũo nĩ tondũ Joshua na makĩringa Jordan mabatarĩga kĩama kĩa Ngai nĩgetha maringe rũũĩ tondũ rwarĩ rwakĩrĩ rũihũrĩte mũno mũno mũno. Na maringa Jordan, itũũra rĩao rĩa mbere kũrũa narĩo rĩetagwo Jericho. Na Jericho warĩ mũciĩ wakĩtwo mũno na thingo nene na kwarĩ na andũ mena hinya mũingĩ. Na hihi Joshua angĩkorwo nĩ abataraga kĩama, angĩerirĩirie mũno atĩ akinya kũu Jericho akore andũ othe nĩ mainũkire na mora mamũtigĩra Jericho. No ũguo tiguo gwathire. Rĩmbo rĩrĩa twainaga atĩ Mwathani wakwa njakanĩria tawa, ngĩkinya kũndũ kũu ngore makomete. Maita maingĩ gũtithiaga ũguo, tũtikoraga makomete, tũkoraga andũ matwetereire mena mĩguĩ marenda kũrũa na ithuĩ. Na tuona bara tũkeyũria atĩrĩrĩ, gũkũ no kuo Ngai atwĩrĩire? Nĩ tondũ kĩĩranĩro gĩothe Ngai agakwĩrĩra, ũkahũra rũhĩ mũno mũno ũkamenya nĩ werirwo kĩndũ nĩ Ngai, ũgacoka ũkeĩkĩra hinya ũkamenya atĩ gĩkĩ kĩĩranĩro, it is a call for battle.
gũkũ nĩ gwĩtwo ndetwo ndatonyio mbara-inĩ. Ngai anakwĩrĩra kamũgũnda no kinya wĩharĩrie kũrũa. Ngai anakwĩrĩra wĩra mwega wĩharĩrie kũrũa. Ngai akwĩrĩra ciana na njiarwa nĩ kũrĩ mbara aratanya ũkũrũa nĩgetha wĩgwatĩre maũndũ macio akwĩrĩra. No rĩu ithuĩ twendaga maita maingĩ tũtuĩke andũ a kuga nĩ twegwatĩra nĩ tũkoimbũra na wĩtĩkio nĩ mwega mũno, no maita maingĩ rĩ Ngai atwĩrĩra kĩndũ abataraga twarahũke tũrũe mbara. So between the promise and inheritance or possession there is something called conquest. Na no kinya tũkĩrũe mbara ĩyo. Na rĩu rĩ mĩgũnda yothe kana bũrũri ũrĩa Israeli megwatĩire rĩ na ũrĩa maikarire rĩ, reke ngwĩre ũmũthĩ ti bũrũri ũrĩa merĩirwo, ti bũrũri ũrĩa merĩirwo. Nĩ ngũgũteithia kũnyita ndũkamake. Kũrĩa maikarire nĩ kũrĩa marũire na makĩingata thũ. Nĩ merĩirwo kũndũ kwariĩ mũno, nĩ merĩirwo kũndũ kwariĩ mũno, no kũu guothe merĩirwo rĩ ti guothe maikarire. Maikarire o harĩa mahotire kũingata thũ, hau noho maikarire. Nĩ tondũ Ngai yake marĩa meraga atĩrĩrĩ, kũndũ kũu ndamũhe rĩ nĩ kũndũ kwariĩ, nĩ kũndũ kũnene mũno mũno, na thũ icio ciĩ kũu rĩ ndacingata ciothe na mũthenya ũmwe rĩ nĩ gũkũgĩa na thĩna kũrĩ inyuĩ, tondũ gwakũhota kũgĩa na nyamũ njũru cimũrĩe mũtuĩke nĩ mwakĩheririe thũ, mwacoka mwakĩũragwo nĩ nyoka na mwarathwo mĩguĩ nĩ njege mwagĩthira. Koguo Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũraingĩha mwararama hanini ngamũhe ngamuongerera, mwakinyũkia ikinya harĩa mwaingata thũ mũkegwatĩra. Na koguo no kũhoteke atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na kũndũ kwariĩ mũno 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 Aisiraeli merĩirwo, no nĩ tondũ wa hihi ũgũta wao wa kũrũa kũndũ kũu gwĩtuĩka onokorwo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩ kũndũ kũu nĩ kwao, matiakeneire kũrĩa maheirwo tondũ nĩ magire kũrũa kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai amahete. Ĩto tikĩrĩ hamwe. Mũndũ wahũta oige excuse me teacher, I am hungry. Tũrĩkie gĩthomo. You know, ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ ũkũigua ũguo nĩguo Ngai ameraga atĩ ndikũingata thũ cianyu na riũa rĩmwe, no o ũrĩa mũraingĩha, o ũrĩa mũrabuild capacity yanyu, o ũrĩa mũragĩa na hinya nĩguo ngũthiĩ ngĩmwaramagia ikinya gwa ikinya. Nĩ twagĩthoma kĩrĩkanĩro twaigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, mũraika akĩanĩrĩra kũrĩa matu-inĩ na Johana akĩigua mũgambo ũcio na akiuga rĩu kuma rĩu na gũthiĩ na mbere mabũrũri mothe ma thĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ cia Ngai witũ na gatũrũme gake, nĩ tondũ nĩ emegwatĩire na ũndũ wa thakame yake. Nĩ ngwenda twambie kwĩrana atĩrĩrĩ atĩ gũkũ tũrĩ rũirũ, ngwenda kuga rũai nĩ tondũ wa matamuchi ya kũrĩa ngiumĩte, gũkũ tũrĩ gũkũ nĩ kwa Ngai na gatũrũme gake. Andũ acio mũriganĩtie nao hau mĩciĩ-inĩ yanyu, andũ acio wonaga amwe ta marĩ oru mũno, nĩ ngwenda gũkwĩra andũ acio hau hatirĩ mũndũ ona ũmwe wa caitani. Andũ acio othe nĩ a Ngai, nĩ tondũ nĩ amakwĩrĩire kũhĩtũkĩra Jesũ. Ciothe nĩ andũ a Ngai, ciothe nĩ andũ a Ngai. Na akoiga rĩu andũ aya nĩ akwa. Na rĩu rĩ andũ arĩa Ngai ehokeire wĩra wa gũtua ndũrĩrĩ icio andũ a Ngai nĩwe na niĩ. Na harĩ mũthuri wa hoera ciana haha elder no iga ciugo cia goro mũno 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 atĩ nĩ tũbatiĩ kũmenya ũrĩa ciana citũ tũgacikinyĩria ũhoro ũyũ mwega twĩtĩkĩtie na maingĩre thĩinĩ wa ũthamaki nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ ũrĩa tũikarania hamwe nao, tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩenda tũikare. Tũkwenda gũkũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ, nĩ andũ aigana maikarĩte kwa Ngai, nĩ andũ aigana marũmĩrĩire Jesũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, kana wa mũico wĩregete kũingatithia na banga agĩte Bibilia akĩũra ĩkĩgwa maria-inĩ, ũmũteng'eretie na wĩ mpendwa wa gĩthomo gĩkĩ, wĩ mpendwa wa gĩthomo gĩkĩ. Tũbatiĩ gũikara mũtũrĩre witũ atĩ no tũtũme andũ angĩ mende Ngai na tũtũme itũra rĩrĩ rĩothe gũkũ tũrĩ kwa wapendwa hao ambao wametoa shukrani zao hapa, na ningũkĩenda na nikuongerera pole ciakwa kũrĩ inyuĩ. Ngai athiĩ na mbere kũmũhe thayũ na kũmũhe hinya. Mena ciugo njega mũno mũno mararia atĩ nĩ monete Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ monete andũ mena ũrũmwe na wendo thĩinĩ wa kanitha ũyũ.
na rĩu rĩ o thukuru o yothe ona ĩrĩa njega piũ piũ gwĩtwo Shakaina nĩ ĩkoragwo na average gwatuĩka thukuru ĩno nĩ ĩhĩtũkire wega mũno yanyita exceeding expectation no rĩu rĩ ĩyo igwekwo kĩndũ gĩtwo minisco gũgatuĩka atĩ ningĩ ĩtuĩkire nĩ meeting expectation tondũ nĩ kũgĩire na mũrũ wa ithe witũ ũmwe kana erĩ matanakinya harĩa tũkwendaga makinye na tondũ tũkĩrĩ bamĩrĩ ĩmwe ithuothe tũgagĩkĩrĩrwo grade ya ĩtukanĩtio tũkonganĩrio ithuothe hamwe tũkagayanio gwatuĩka ithabu rĩa andũ aya nĩ rĩrĩ tũkĩgana wega wa gĩthomo gĩkĩ kĩa Jesũ rĩ tũkĩgana wega wa mũkũyũ rĩ average yaguo rĩ we ũtũteithagia gũkorwo twĩ igũrũ wa average kana no tunagũteithia kwambatĩra gũkũ kwa Jesũ tunasaidiananga kupanda na tutapanda kabisa in Jesus name hallelujah rĩu Jesũ nĩwe ehokeire majirani meho Ngai akũhete hau oikaraga ciana iria Ngai akũhete arĩa mũthomaga nao cukuru andũ arĩa mũtaga nao wĩra Jesũ akũhehokeire ngoro icio na arauga atĩrĩrĩ mandũrĩrĩ ciothe all the nations of the world belong to God and to his love. Now the question is tũregwatĩra atĩa andũ aya tũmatue a Jesũ tũramatua a Jesũ na njĩra ĩrĩkũ tondũ Joshua nake twekire nĩ arũĩrĩra mũgũnda na heo kana ina bũrũri ũcio wothe makĩheo rĩ ithuĩ conquest ĩrĩa twĩ nayo ti ya kũrũĩrĩra ithaka conquest itũ ti ya kwĩgwatĩra Kanani ĩngĩ Kanani itũ nĩ maroho ma andũ matuĩke ma Ngai andũ makorwo kwa ngoma matuĩke andũ endi Jesũ ĩyo nĩ ũcio nĩguo wĩra witũ Mwathani agocwo mũno na koguo no nyende gũkiuga nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mabatie gũkorwo me kwa Jesũ no matiũkĩte nĩ tondũ hihi we na niĩ nĩ twagĩte gũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũkĩruta Ngai nĩ gũtũteithia kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere in Jesus name kiuga atĩrĩrĩ nĩ twathoma ibuku rĩa Mark chapter 5 na twaigua rũgano rwa mũndũ ũmwe warĩ na ngoma arĩ na mbũtũ gĩthũkũ kĩu nĩ na cama mũno arĩ na mbũtũ na mbũtũ icio ciatũmĩte aikare kũndũ mbĩrĩra-inĩ mahiga-inĩ kũu nĩkuo atũũraga agetinangagia na mahiga na andũ mamuona nĩ kũmũingata na kũmuoha na nyororo na agakĩigua nĩ mũndũ mũmene na mũthũre tondũ ndakĩrĩ mwega na arihũrĩte irora nĩ tondũ wa gwĩtemenga na mahiga na kũgamba na kwanũka gĩthaka kĩu gĩothe maandĩko matwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ okire itũũra rĩu akĩmuona agĩũka kũrĩ we agĩturia maru na ngoma cikĩrĩa thĩinĩ wake cikĩmwĩra twagũthaitha mũno ndũkae gũtũnyarira ndũgatweherie gũkũ no rĩu nĩ ngwenda gwĩkĩra hinya atĩ mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩamuohire gũtirĩ mũndũ ũngĩamũnyita oho na mĩnyororo athiaga mĩtuanga yothe nĩ tondũ arĩ energized by demons agatuanga manyororo macio na rĩu agagĩtuĩka mũndũ ndangĩhoteka nĩ mũndũ maũndũ marĩa mothe maremaga andũ nĩ kũrĩ ũmwe ũmahotaga maũndũ marĩa makũgĩtagĩra hinya nĩ kũrĩ ũmwe ũmatoragia maũndũ macio mokaga me maika matetĩtwo magaikara thĩ nyarĩrĩ-inĩ cia ũcio mwene igũrũ na thĩ amen rĩu rĩ Jesũ akĩona mũndũ ũyũ nĩ ngũmuohora na akĩra ngoma icio ciume no nĩ ciaiguaga atĩrĩrĩ ici tũtingiuma gũkũ ona tũima thĩinĩ wa njamba ĩno tũtikwenda kuma itũra rĩrĩ nĩ itũra ritũ tũtikwenda tũingatwo tũthiĩ haraihu na kũndũ gũkũ tondũ nĩ ciaiguaga atĩ itũra rĩu na bũrũri ũcio nĩ wacio no maandĩko matwĩra mabũrũri mothe nĩ ma Ngai witũ makoma maya rĩ mbũtũ ici rĩ ciagwatagĩra kũndũ gũtarĩ gwacio na cikoiga atĩ tũtikwenda kweherio kuma gũkũ no rĩu Jesũ akĩrĩ na ũtugi mũingĩ mũno agĩgĩciĩra rĩu nĩ mũkuma na cigĩkora Jesũ kĩmera Jesũ rĩu rĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa ngũrwe ici Jesũ akĩmera o kũu mwenda kũingĩra ingĩrai maandĩko maiga cikĩingĩra thĩinĩ wa ngũrwe ta 2,000 ngũrwe icio ciothe cikĩũra cigĩkĩingĩra thĩinĩ wa iria na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo andũ amwe magĩtiga kũrĩaga ngũrwe
tondũ nĩciaingĩrirwo nĩ ngoma rĩu magĩgĩtiga na rĩu nani ngĩkĩũragia nĩkĩ gĩtũmaga manyue maĩ na ngoma icio ciaingĩrire maĩ-inĩ nĩkĩ gĩtũmaga methambe na maĩ macio makĩrĩ na ngoma cia ngũrwe cia region andũ acio matitũtwara he handũ matatũtwaraga wega rĩu rĩ andũ arĩa marĩithagia ngũrwe icio magĩgĩteng'era in that kũrĩa andũ magĩikaraga na magĩkĩmera ũrĩa gwathiĩ na mbere harĩa harandathima mũno atĩ rĩrĩa andũ acio mokire magĩkora mũndũ ũrĩa warĩ na ngoma mũndũ ũrĩa warĩ makĩmũkora aikarĩte thĩ agekĩra nguo mũtheru na meciria make mamũcokereire no matigana kuona kĩama kĩu makĩambia kuoya calculator makiuga ngũrwe imwe ko ndagũrĩrwo nĩ Njoroge wa gĩthĩnjĩro angĩagũrĩra na ngiri na rĩu ĩno haha nĩ ngiri igĩrĩ magĩka mathabu mao makĩona kaba mũgũrũki ũyũ angĩakua gũkĩra hathara ta ĩno makĩra Jesũ twagũthaitha tũtikwenda hathara mũthenya ũngĩ tũtikwenda ngũkũ citũ igere njĩra ĩno rĩu nĩ twakũria wehere gũkũ gwitũ tũtikwenda ũikare gũkũ andũ acio a itũũra rĩu makĩingata Jesũ nĩ tondũ wa ngũrwe ngiri cigana ngiri igĩrĩ Jesũ agĩkiuma kũndũ kũu Jesũ agĩthiĩ rĩ mũndũ ũyũ warĩ na ngoma thũku ũyũ wahona rĩ akĩnyita Jesũ akĩra Jesũ niĩ gũkũ ndũire ndĩ mũmene gũkũ ndũire njohagwo moko gũkũ ndũraga ndĩ mũnyarare we nowe wanyenda we nĩwe wanjohora we nĩwe wahonia ndũkandigĩre andũ aya to mahota kũngaranga ta ngũrwe icio ciao ciora akĩra Jesũ niĩ ngwenda gũthiĩ nawe no ririkane Jesũ rĩ nĩ etaga andũ aingĩ nĩ kuona Jesũ akĩra andũ aingĩ ũkai mũnũmĩrĩre Jesũ akameta makambi kũmũhĩtwo makamwĩra aca niĩ ndigũkũrũmĩrĩra tondũ nĩndagũrire kamũgũnda nĩbatiĩ gũthiĩ gũkona ngakamwa nĩ ingĩoka no ndĩrahikanirie juzi na nĩbatiĩ gũgĩkenia mũtumia wakwa nĩ kũrĩ andũ metirwo nĩ Jesũ makĩrehe itũmi nyingĩ mũno na hihi we ndiũĩ kakoragwo hau hagwĩtwo nĩ Mwathani ũmũtungatĩre ũkahanda itũmi nyingĩ no rĩu haha Jesũ rĩ nĩ ona mũndũ ũmwe werutĩra oiga niĩ nĩ ngũkuma thutha Jesũ akĩmũgiria karigwo kae Jesũ nake akĩhanaga atĩa ũrĩa werutĩra gũgũtungatĩra na kuma thutha rĩ niwe ũrera acoke Jesũ akĩmwĩra ndũkanũmĩrĩre niĩ akĩmwĩra coka mũciĩ kwanyu o kũrĩ andũ acio matũire magũthũire kũrĩ andũ acio matũraga makuohete coka kũrĩ andũ acio ũmere maũndũ marĩa manene mũno Ngai agwĩkĩire na ũrĩa Ngai akũiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũcio ndakararirie Jesũ agĩcoka kũrĩ andũ acio agĩcoka kũndũ kũu na maandĩko moigaga atĩ agĩthiĩ matũũra 10 ma Decapolis akĩrutaga ũira mũnene mũno wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte ũngĩthoma ibuku rĩa Mark chapter 7 rĩ hau ĩgĩthirĩrĩkĩra rĩ nĩ ũkũigua Jesũ nĩ acokire rĩngĩ itũũra rĩrĩ rĩa Decapolis Jesũ agĩũka rĩngĩ kuo in Mark chapter 7 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ nao andũ a kũu maigua Jesũ nĩoka makĩrehe andũ ao arĩa marĩ arwaru makĩmũrehera na makĩmũthaitha mũno makĩmwĩra twagũthaitha Jesũ tũhonerie andũ aya ũkaigua atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩo mera Jesũ uma gũkũ gwitũ wa hathara tweherere nĩ makĩmũingata na rĩu ũmũthĩ maramũthaitha makamwĩra atĩrĩ nĩ twarehe arĩa aitũ arwaru twagũthaitha ũtũhonerie andũ aya gatagatĩ ga kũingata Jesũ rĩ na kwĩra Jesũ ikara na ithuĩ ũtũhonie rĩ what happened in between there hau nĩho wĩra waku ũrĩ kũmenya gatagatĩ karĩa merire Jesũ umagara na gũkĩra handũ mamwĩre rĩu Jesũ ũka twagũthaitha ikara hamwe na ithuĩ na ũtũhonie hau nĩho wĩra waku wa kũruta ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani akĩgocwo mũno na chapter 8 nayo ĩkĩambĩrĩria chapter 8 of Mark Jesũ arĩ oko itũũra rĩu rĩa Decapolis akĩhunjia maandĩko moigaga atĩ akĩona andũ nĩ makĩikarĩra mũno kanitha nĩ maikarĩra mũno mũcemanio na matirĩ gĩa kũrĩa agĩkiuga rĩu andũ aya nĩ maheo mĩgate marĩe akĩringa kĩama kĩrĩkanĩro kiugaga arũme makĩria ma 4,000 akĩma crusade nene o kũndũ kũrĩa Jesũ aingatirwo nĩkuo ena arũmĩrĩri makĩria ma 1,000 icio
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nĩ gũkĩrĩ mũndũ ngwĩra tũkĩaria ũhoro wake hanini mũno njoke ngĩrĩkie. Tuge mũndũ ũyũ warĩ na ngoma ici nyingĩ rĩ, githĩ kumbe arĩ mũndũ warutire ũira matũũra macio 10 na akiuga ũrĩa Ngai ekĩte. Tondũ Samueli ndũkanũmĩrĩre niĩ, coka na kũrĩ andũ anyu, thiĩ ũmere ũrĩa Ngai agwĩkĩire, thiĩ ũmarutĩre ũira wa mawĩko ma Ngai matha, thiĩ ũmatungatĩre na ũira waku. Na mũndũ ũcio agĩthiĩ matũũra macio mothe akĩmeraga wega wa Ngai, ũrĩa Jesũ mega, ũrĩa njiguĩrĩire tha. Na andũ acio thutha wa kahinda kanini nĩmetĩkĩtie Jesũ nĩ mwana wa Ngai, nĩmetĩkĩtie Jesũ nĩwe anja yao, nĩmetĩkĩtie Jesũ nĩwe wĩna rũciũ rwega mĩtũrĩre-inĩ yao. Makĩambia kũmũthaitha kũmwĩra, Jesũ ikara na ithuĩ ndũgatũtige. Amen. Ũira waku nĩguo ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, ũira waku ũtariĩ atĩa? Nĩ tondũ nĩguo twĩgwatĩre matũũra maitũ. Joshua arĩ na rũhiũ athiaga na ruo, arĩ na banga na arĩ na jeshi. No ithuĩ-rĩ nĩ twĩna silaha irĩkũ, twĩna matharaita marĩkũ ma kwĩgwatĩra matũũra maitũ? Itharaita na mbema rĩrĩa batiĩ gũkorwo narĩo nĩ itharaita rĩtagwo ũira. Sema ũira. Sema na Kiswahili ũira. Hiyo ni Kiswahili. Hiyo ndio silaha ya kwanza ĩrĩa ũhetwo nĩ Mwathani nĩgetha ũhote gũtua andũ aingĩ ũmatue a Jesũ, ũmatue a Jesũ, ũmatue a Jesũ. Na maandĩko moigaga mũndũ ũcio-rĩ ndaikarĩte na Jesũ matukũ maingĩ, macemania o hau, ahonokera o hau, aikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ. And the next thing we are seeing, Jesũ aramwĩra rĩu we thiĩ ũtware ũhoro ũyũ mwega wa tha cia Ngai, wa tha cia Ngai. Mũndũ ũcio ndarĩ Bible school atwarirwo nĩ mũndũ, ndathire kũndũ ona kũrĩkũ kũngĩ gũthomithio. Na rĩu we ngũkĩũrie rĩu tondũ nĩguo ũhonokete mĩaka mĩingĩ-rĩ, ũira waku-rĩ ũrehete andũ aigana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. No mũndũ ũcio arĩkarĩ thĩinĩ wa magũrũ, aikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ, ndaikarĩte hau kwĩhũra tũbica atĩ gacerobi ehũre gacerobi na kapenta wa Nazarethi atĩ athiĩ ekĩre Facebook. Alikuwa amekaa kwa miguu ya Yesu akitamani no nyende uteithio waku. He had an impartation, an encounter with God. And that is why we come to this altar. Nĩkĩo tũka nyũmba ĩno ya Ngai o hĩndĩ. Tũtioka gũkũ nĩgetha tũtuĩke nĩtwaihũria mabuku ma gwitũ, tũka gũkũ nĩguo tũcemanie na Ngai. And when we encounter God, tũkoima twĩna ũira ũngĩtũma andũ aingĩ metĩkie Ngai witũ. No kinya wĩyũrie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩa ngoretwo na Jesũ ũira wakwa-rĩ ũhana atĩa? Lakini tunakaa katika kizazi ambacho twendaga ũira ũrĩa wĩna vituko. Ingĩũka haha Sunday njuge Mwathani agocwo andũ a Ngai njĩtagwo ng'ang'a kana ithe wa Levi na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩekĩte ngoro yakwa wega na akandungatĩra. Mũkũhũra marũhĩ matarĩ na kũrĩa marĩ, ona angĩ matingĩhũra. No ingĩũka haha njimwĩre, nimwĩre mimi wa last week, mdomo yangu ilikuwa imegaruruka hivi, nikaona pastor kwa TV akaniambia, nikasikia mdomo yangu ikarudi. Mugiugĩrĩria tondũ rĩu twĩciragia atĩ ũira nĩ vituko na visanga. Ũcio ti ũira. Kinya ũkona mũndũ nĩatuĩkire mũndũ wa gwetha maheni nĩgetha rĩu ũira ũyũ ũkĩongererwo rũiko na gacumbari na dania, kadania kidogo nĩgetha ũgĩe cama, wĩkĩrwo kikoman ũcike. Ũira ndũbatiĩ gũkorwo na maũndũ macio mothe. Ũira nĩ ũrĩa Ngai andĩkĩire. It does not need to be complicated. Nĩ kuuga niĩ mwanya noguo, niĩ nĩ tha njiguĩrĩirwo nĩ Jesũ. Hallelujah. Ũgakinyia ũhoro hau nake Ngai tondũ nĩarona ũma wa ngoro yaku. Ata mũndũ ũcio akũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa ngĩna thayũ ta ũcio wĩ naguo? Ingĩka atĩa ngĩkĩra ta kĩu ikoragwo nakĩo na famĩlĩ yaku? Testimony, all it requires, it is to be honest. Honest testimony is all that is required. Ndũbatiĩ maũndũ maingĩ. Ũira ũbatiĩ gũkorwo wĩ simple and honest. That is what God uses. To mũndũ ndakĩrĩ maũndũ maingĩ akĩũĩ magũthiĩ akĩraga andũ akĩruta ũira. Rĩu nĩngwenda kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtuĩke mũthuri mwega
ũtuĩke mũtumia mwega na mũyuthi mwega wĩna ũira. Amen. Tuĩka mũndũ wĩna ũira, tuĩka mũndũ wĩna ũira. Ngĩthoma kũndũ ndaikaraga nĩ kwarĩ mũtungatĩri waikaraga kuo warĩ na nduka hau area ĩyo na endagia makara na nĩ arĩ na nduka na nĩ arĩ na tuktuk waikaraga kũu ndagĩthomagĩra na tuktuk ĩyo nĩ mũthemba wa ũrĩa ĩtehũraga ndĩarurumaga rĩrĩa batara gũtindĩkwo hanini nĩgetha ĩkĩrurume. Rĩu nĩ okaga maita maingĩ ndĩmũtindĩkĩre nduthi ĩyo yake na rĩu oka njĩraga brother Steve we mwega rũcinĩ ndĩ mũhonoku nĩ Ngai. Amen. Akinyagia hau mwaka ũgathira ũngĩ ũgathira ũira wake no ũcio. No, what do you mũndũ ũcio rĩ ona ũira wake no ciugo icio igĩrĩ ithatũ rĩ nĩ kũrĩ andũ mamũiguaga hihi thabarĩ oro ĩmwe mũndũ akĩtũra akaigua na handũ hau hena mũndũ ũĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. We ũira waku rĩ wĩhokeke naguo ĩra andũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Tuĩka mũndũ akũraga mawĩko ma Ngai. Ndũgatuĩke mũndũ atĩ mũtũrĩre-inĩ waku wonaga o nduma ũgĩthira na ũgĩthĩna. Wewe shuhudia uaminifu wa Bwana katika maisha yako. Ndikwenda kwaria ndeto icio ngĩũkĩria hau nĩ tondũ wa mahinda. Ndona nĩ ũrambia kũhũta. No rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ ndetereire gwĩtwo nĩ Jesũ. Ndetereire kwĩrwo nĩ Jesũ ndakũhe wĩra. Mũndũ ũcio onire ũrĩa ndekwo nĩ Jesũ ũyũ. Niĩ nĩngwenda gũthiĩ nake. Nĩngwenda gũthiĩ nake. Ũndũ ũrĩa ũgiragia twĩgwatĩre matũũra marĩa Ngai atũhete nĩ tondũ wa ũgũta na kwaga gwĩka atĩa? Kwaga gwĩka atĩa? Natafuta jina ya Kikuyu ambayo inaweza sema nini? Initiative. What do we say in Kikuyu? Kujituma. Kiugaga atĩa? No kinyoko wĩ mũndũ ũrona ibataro rĩa gwĩka ũguo Ngai arenda wĩke no keruta ũtegweterera kwĩrwo ũkeneana gũtungatĩra Ngai. Ũkeneana gũtungatĩra Ngai ũtegweterera gũtinda ũkĩrwo nĩ andũ, ũtegweterera tũkwarĩrie rĩu ta ũguo mũrona kũrabatara andũ mekwĩrutĩra. Na ndakũrora mwena ũyũ ndona erutĩri na ingĩ mũno kinya mwena ũyũ gũkũ nĩkuo maingĩhĩte. Hallelujah to the Lamb of God. Wewe kuwa mtu ambaye ni wa kujituma katika kazi ya Mungu. Reke andũ mone kĩo gĩaku gĩa kwenda Ngai. Tiga o maita maingĩ kwendaga atĩ andũ mareruta nawe ngerekano njũru makoiga niĩ ndikwenda gũkagwatwo nĩ thĩna ta ũrĩa wĩna mũtumia ng'ania. Aca, reke andũ marutage nawe ngerekano njega ya kwenda Ngai na gũtungatĩra Ngai. Rĩu mũndũ ũcio no agĩtwo the 13th disciple. Nĩ tondũ nautire wĩra mũnene mũno kinya hihi ũngĩkĩra andũ arĩa angĩ. Rĩu rĩ the second weapon that we have nimekwambia weapon ya kwanza ni testimony, ũira waku. Wakinuka mũciĩ rutaga ũira, wĩra-inĩ waku rutaga ũira, ĩraga andũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Number 2, it is the scripture. Maandĩko kana kiugo kĩa Ngai. Ngenda gũkwĩkĩra hinya ũmũthĩ ngwĩre ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ wa kiugo. Mũndũ wa kĩ? Mũndũ wa kiugo. Na ndwetĩkĩra gũtuĩka mũkristo mũritu ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Illiterate believer. You don't know what the Bible says. You don't know what God promises you. You don't know what God instructs you. Ũraikara ũguo ta mũndũ ũtaramenya maũndũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno bũrũri ũyũ mahinda maya tũratũra na gũkũ gwitũ twaragia Gĩkũyũ gĩkĩ tũrandĩraria. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũtũweheria kĩgongona-inĩ. Maingĩ mũno. Andũ marenda gũtũcokia njĩra-inĩ. Njĩra ciarĩ kuo kinya mbere ya Vasco da Gama. Rĩu maũndũ marĩ kuo mbere ya Vasco da Gama rĩ tũngĩhotana namo tũgĩthiĩ na kũrĩ ithuĩ. Hatuwezani na mambo kama hiyo. No twaga ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũtahwo nĩ maũndũ macio mairĩra na ndera itarĩ na muoyo thĩinĩ wacio.
Allow me to encourage you today that as a child of God, authority ya mũtũrĩre waku okorwo nĩ ũkwenda gũcenjia mũndũ ũmwe ũmũtue wa Jesu, no kinya ũtue matua atĩ authority ĩrĩa final mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ti ũrĩa ngathĩti yugire, ti ũrĩa athuri magĩthĩnja mbũri moigire, ti ũrĩa mũndũ gwĩtwo Biden aroiga kũrĩa US. Authority yakwa ya mũtũrĩre, it is the written word of God. This is my authority. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũma mũndũ akũrore na erirĩrie Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mwathani agocwo mũno. Culture is not authority. Ona gĩthomo gĩkĩ tũthomaga na nĩ kĩega mũno gũthoma. It is not final authority in our lives. Only the word of God is the final authority. Amen. Ndokereke kiugo gĩtuĩke mũrata waku. Ndokereke ũhoro wĩ haha ũtungatagira mũtũrĩre waku nĩgetha ũhote kũrehe mũndũ ũmwe thĩinĩ wa ũthamaki. Jesu agarũrire o ũcio ũmwe hĩndĩ ĩyo, no ũcio ũmwe nĩ atũmire ngiri makĩria ma ngiri 4 ciũke. Sometimes we don't know the impact that we can cause for God. Amwana ciana atwarĩra thĩinĩ wa nyũmba citũ mateithie kwenda Ngai ũguo tũrirwo nĩ elder, mateithie ndũramenya mwana ũcio agatuĩka mũhunjia kinyako, ndũramenya akarehe mabũrũri maigana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mũteithie kwenda Ngai, ikara wega tondũ wa mũndũ ũmwe tu, onokorwo no mũndũ ũmwe peke yake, gĩa na ũira tondũ wake, tondũ ndũĩ mũndũ ũcio ũmwe akarehe makiri maigana thĩinĩ wa ũthamaki. Amen. Rĩu ngĩrĩkĩrĩkia tondũ ndigũkĩenda gũkĩaria mũno. The last weapon that I want to talk about to us, that God has given us to take territories, nĩguo tũhote kuoya maũthamaki na kũrehe andũ thĩinĩ wa Ngai, nĩ ũhoro wa mũtharaba na thakame ya Jesu. Ũhoro wa mũtharaba, message of the cross and the blood of Jesus. Amen. Nĩ kũrĩ na andũ magĩthire handũ gĩthomo magĩthomithia andũ tacima igĩrĩ handũ harĩ na revival, na gĩthomo kĩarĩka mũtungatĩri akĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda tũtanainũka ũthiĩ he mũndũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ akũ-influencete mũno, nĩ atũmĩte wende Ngai mũno, mũndũ ũmwe watũmire wende Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Andũ amwe magĩthiĩ he mũtungatĩri, amwe magĩthiĩ he elders na arimũ a Sunday school, mekĩra raini hau, no nĩ harĩ mũtumia ũmwe harĩ kanitha-inĩ ũcio, mũtumia mũkũrũ, na ndarĩ maũndũ maingĩ kanitha-inĩ ekaga, no gũikara, no gũka kanitha ndatĩraga. Andũ arĩa mathire he mũtumia ũcio marĩ andũ makiri ma andũ, makĩrũrũngana harĩa arĩ, makiuga mũtumia ũyũ onakorwo ndahunjagia harĩa mbere, onakorwo ndainithagia nyĩmbo, ha example ũrĩa aikaraga gwake, ũrĩa twamuonaga tũgĩkũra, nĩ twerirĩirie mũthenya ũmwe tũgaikara take. That was a sermon by itself. Na niĩ tondũ kũhingo ndarĩ wana mũno ndĩ mũyuthi, ndarĩ mũhonoku wega piũ, no ndarĩ wana, ndarĩ na ũkĩhenjo na ũmacangi ciothe itukanĩte hamwe, na ndiakĩrĩ matirĩ mehia ndekaga, but I was a very funny character, very funny character. Nĩ ndathire hĩndĩ ĩmwe gũcerera family ĩmwe, na ndathi kũmacerera, mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kahĩĩ gake hĩndĩ ĩyo karĩ kĩndũ 7 years, gakiuga atĩrĩrĩ, atĩ kahĩĩ gake kamwĩraga hĩndĩ ĩrĩa gakaneneha gakenda gatuĩke ta niĩ. Niĩ ndaiguire kũrĩra, ngirigwo nĩ ũnjũĩ wega we rĩu hihi nĩ ũnjũĩ kana nĩ kũnyona ũnyonaga harĩa mbere ngĩtaũrĩra mũhunjia. Ũhoro ũcio ũkĩhehenja mũno, tondũ ndarĩ at a stage in my life ndaroraga andũ kũrĩa mbere na kũiga atĩ niĩ ngenda gũtuĩka arĩa, ndiamenyaga atĩ hau ndĩ already hena andũ me thutha wakwa maroiga atĩ niĩ nĩ niĩ monaga, niĩ ngenda kuga ndenda gũtuĩka TD Jakes, acio matiũĩ OTD ũcio nĩ kuga atĩa, o moĩ niĩ nĩ niĩ marona. Na ngĩona kumbe nĩ ngĩhingũka maitho ngĩũkĩra ngĩra Ngai ndahoya ũndeithie, mwanake ũcio waiga no wenda kũndũkia atũkie ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wakwa, ngĩcenjia
ngĩtiga wana kĩhĩri kĩnene mũno ndarĩ naguo ngĩũtiga ngĩona kumbe kwĩna andũ mangĩndora na ndũme makora. You must live an example of a godly life. Okorwo nĩ tũkũhunjia Jesu kũndũ gũkũ Mwathani akumio mũno. Rĩu injiri ya mũtharaba nĩkũmoigaga atĩrĩrĩ, injiri ya mũtharaba ĩkoragwo ĩrĩ ũrimũ kũrĩ arĩa me njĩra ya rĩũrĩro, no kũrĩ ithuĩ tũhonokete. Injiri ĩno ya mũtharaba ĩno nĩyo hinya wa Ngai ũrĩa ũrehaga ũhonokanio. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo amenywa akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda maũthumbũre hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ nĩ nyambĩtwo. I have been crucified with Christ. I no longer live, no Kristo atũũraga thĩinĩ wakwa. Mũndũ ũrĩa mũhonokia nĩ Jesu na wĩtĩkĩtie mũtharaba nĩ kũrĩ maũndũ eyumaga tondũ mũtharaba ũcio nĩ wambwo nĩ kũrĩ handũ ũtangĩgerera, because the cross is not flexible. Mũtharaba ũcio ũtũmaga ũgangatharĩ ũguo kwĩ njĩra ũtangĩgerera nĩ tondũ mũtharaba ũcio ndũngĩiganĩra ho. The cross of Jesus Christ. Rĩu tondũ wĩragĩte gwĩta mwana waku bunda-rĩ, nĩ mũtharaba ũrĩkũ wakũhonokirie? No ũyũ wa Jesu ũkoragwo na maũndũ macio. Tondũ wahiũkĩrwo rĩmwe ũkiuga atĩrĩ, ndahiũkĩrwo ndoiga nyue kanuthu. Nĩ mũtharaba ũrĩkũ wakũhonokirie? Tondũ wakinya handũ waiga niĩ na nyaciara wakwa tũtikaranĩria yuraga ĩkĩaga-rĩ, nĩ mũtharaba ũrĩkũ wakũhonokirie? Tuĩka mũthigari mwega wa mũtharaba wa Jesu. Ũguo nĩguo Paulo eraga Timotheo thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Timothy chapter 2, na akamwĩra maũndũ marĩa ngwĩrĩte wĩhokeke na maũndũ macio, menyithia andũ angĩ. Maũndũ marĩa ngũrutĩte mehokere andũ angĩ. Na akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo ũhote gwĩka maũndũ macio-rĩ, tuĩka mũthigari mwega, ũmĩrĩria moritũ, ũmĩrĩria maruo ta mũthigari mwega wa Kristo. Hallelujah. Eni Mwathani akumio. Rĩu Ngai angĩenda ũguo tũtuĩke andũ a kwĩgwatĩra. Ũguo Joshua aroiga atĩ ndarĩ ona kiugo ona kĩmwe kĩa Ngai kĩagĩrĩte gũkinyanĩra, nĩ tondũ nĩamenyire gatagatĩ ga kwĩrĩrwo kĩrĩa kĩingĩraga hau nĩ mbara, akarũgama nĩgetha akinya handũ harĩa harĩ ha kwĩgwatĩra. As I look at us today, ndĩrona andũ mena maũndũ maingĩ mũno mega merĩirwo nĩ Ngai, andũ mena ciĩranĩro njega merĩirwo nĩ Ngai. Nĩgetha ũkinya ha kwĩgwatĩra maũndũ macio, nĩ kinya hena mbara ũbatiĩ ũrũe, na Ngai nĩ akũhete ũira, hũthĩra ũira ũcio waku wega. Ngai nĩ akũhete kiugo gĩake, hũthĩra kiugo kĩu gĩake wega. Ngai nĩ akũhete ũhoro wa mũtharaba, ũkue o mũthenya. Let every day ũtanehaka maskara, ĩyo nĩ ndũĩ, ũtanekĩra butu, ũtanekĩra butu, ĩkĩra mũtharaba. Hey! Ũgeka atĩa wamba gũkĩra mũtharaba? Ũkiumagara tũkona mũndũ ũcio-rĩ nĩ akuĩte mũtharaba wa Jesu, na nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno ũnongega maũndũ maingĩ, nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno makaingĩra kwa Ngai. Tũkĩrũgame tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, we ũtũheaga hinya na ũgatũteithia kwĩgwatĩra maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Musa nĩ akũhoire na akĩrĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa wamwĩrire atĩ nĩ ũkũũraga andũ othe na ũthondeka rũrĩrĩ rũngĩ kuuma thĩinĩ wake. Musa agĩkũthaitha akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ a Misiri makoigua maũndũ macio-rĩ, makoiga atĩ we Ngai ndũrĩ hinya wa kũhingia kiugo gĩaku, nĩkĩo woragĩra andũ aya othe werũ-inĩ. Na tondũ we Ngai nĩ ũiguaga wathaitwo, ũkĩigua mahoya ma Musa, ũgĩtũma rũrĩrĩ rwaku rũhonokio na ũkĩmaiguĩra tha. Ũguo nĩguo twenda kũhoya ũmũthĩ tondũ wĩ tha nyingĩ-rĩ, nĩ twahoya ũtũtue andũ arĩa ũkũhũthĩra
nigetha ciana citũ, aciari aitũ, majirani maitũ, mahinda maya tũratara ũhoro wa gĩkuũ gĩaku na tũgaterera gũcoka gwaku, tũririkanie mũno atĩ twĩna wĩra wa kũruta nĩguo mabũrũri maya ma gũkũ tũikaraga andũ akuo matuĩke andũ aku. Kwĩkinya nĩ kũrĩ kũndũ twagĩte ũira mwega Ngai, nĩ twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Mũndũ ũrĩa ũkinyĩte handũ ha gwĩtukania na nĩaraigua ũira wake nĩ ũthirĩte, nĩ twamahumba nguo ya riri ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na twoiga atĩ ũira wao nĩ kũgĩa na hinya na nĩ ũgũtuĩka rwenji rũgĩ mũno, magweta ciugo ciaku nĩ cirĩiguagwo na andũ makenda kũmĩmatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na arĩa Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ matakoretwo mena ũhoro wa gũthoma kiugo gĩaku Mwathani, makagĩa na kũgondera twamahoera marahũke mũno. Give us a desire ya kusoma neno lako Baba wa rehema, tupatie shauku ya kusoma na kuelewa neno lako Jehova, na ili katika hili neno tukuwe na ushujaa wa kunena makuu yako. Ni thank mũno Ngai. Pengine uko miongoni mwetu wakati huu na haujaokoka na ungependa kumkaribisha Yesu Kristo kwa maisha yako siku ya leo, uge atĩ niĩ angĩkorwo Jesu nĩ ahotire mũndũ ũcio warĩ na mboto nyingĩ ũguo akĩmũcokeria destiny na identity yake, nĩ ũroiga atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmĩhokera mũtũrĩre wakwa. You are here, you want to give your life to Jesus. Inua mkono wako juu tuombe nawe katika jina la Yesu. Baba, tunabarikisha wapendwa hawa wote mikononi mwako. Naomba neema yako, uzuri wako na kibali chako kitembee nao katika jina la Yesu. Mambo ambayo yamekuwa magumu kwa maisha, kama vile ambavyo huyu mtu alikuwa amelemaa kwa wale wengine wote, lakini wewe ukamweza, nitwenda kora mĩrigo itũ yothe na mĩritũ kũrĩ we ũmũthĩ. We cast all our cares to you. Mĩrigo ya ciana citũ, mĩrigo ya mawĩra maitũ, mĩrigo ya gĩthomo gitũ na mawĩra maitũ Ngai, nĩtwamenana yothe moko-inĩ maku. Maũndũ marĩa matũremete nĩtwamatiga moko-inĩ maku ũmũthĩ, na twenda gwĩtĩkia atĩ nĩtwoka Sunday twĩna ũira atĩ nĩũtwĩkĩire ũndũ mwega. Ngai matu-inĩ arĩa ararĩ handũ haha mahonie to the glory of your name. Arĩa mena ũhinyĩrĩku ũyũ na ũrĩa ũngĩ makinyirie wega waku na kĩrathimo gĩaku. Mfalme, bariki hili kanisa, litende mema, liinue juu kwa utukufu wa jina lako. Wacha neema yako na upako wako uzidi katika madhabahu haya Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Wale ambao ni wafanyakazi na viongozi wa hili kanisa, na waombea neema yako, wabariki na uwainue katika jina la Yesu. As we disperse, everlasting Father, I pray for your grace even through the entire week, in our programs, in our schedules, in our jobs and business. Everlasting Father, let your goodness be upon us. Bless us with your peace. We praise you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Tũerai moko tafadhali. Mwathani arogocwo. Nĩtũkũnyiha mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ atũtũra kĩbindi kĩu, nĩtwambanĩrĩria nake nĩ atũtwara wega, no gũcokia tũgũcokia ngatho na kũrĩ we, na ndĩmũgucĩre wiki njega iyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai, tũgĩthiĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai atũigĩire, tũmenye twĩna wũira. Ngai nĩ atũhete wũira, nĩ atũhete ũhoro wa thakame yake na agatũhe kiugo gĩake, na nĩ tũgũtorania nĩ tondũ tũrarũmĩrĩra ũrĩa ũhotaga mothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũrũgame tũrĩkie na kĩrathimo. Rekei tũrũgame. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Praise and worship. Matuhe rũpũ rwa kuuma. Praise and worship. Na waerikana kweyoya na iromo nĩgũgũthaitha, thũ ciakwa cianyona no cikanjũria kayũrũkagĩra, ndibeite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikania.
nĩndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩĩranĩro gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we ningĩ riganĩrwo gũcoka